uri na ikugiri mwena mirongo na mugwanja na ukoro uhatiketa bũrũri wa Kenya handu acake muno makiria thiini wa ikereka ria kiumia kimwe bũrũri uyu ukiandikithia ikuũ cia andu 100. Ithabu ria namba ya arwaru a homa ino rigithiaga na mbere ukorwo rikiambatĩra oro gwakia gukinyithia riu arwaru 56,601 nio makiritwo mukonde gukorwo mari na homa ino muthenya wa ira. Arwaru 728 magikirwo mukonde gukorwo mari na homa ino gikiro giki gikinyithia 14.2 harĩ igana harĩ gicunjĩ kĩgiĩ ũgwatania wa homa ino muthenya wa ira. Ripoti ici irakorire ikirekererio muthenya wa ira ni minister wa maundu megiĩ urigiti Noe Mutahi wa Kagwari kaunti-inĩ ya Malindi kana ari kaunti-inĩ ya Kilifi kuria arakorirwo roho agicaya muno makiria ni kiria ugite ati ni uhuthia wa mwatogori gukorwo makinyita itemi gukorwo magitabania micemani ya muingi undu uria arauga naguo ni urehete ugwati muno makiria guoka ni wambatĩru wa namba ya arwaru a corona thiini wa imwe cia kaunti bũrũri-inĩ. Ongezeka kwa visa hivi si jambo la kushtua, manake utakuta kwamba wakazi wengi ama sisi wengi katika kaunti hii tumelegeza kamba, badala ya kuhakikisha kwamba tumelinda, tumetekeleza na kuheshimu zile kanuni ambazo zitatusaidia kutopata maambukizi haya. Sasa tumebwaga mikono yetu na hapo ndio tumepeana mwanya wa virusi hivi kupenya. Katika awamu ya kwanza virusi hivi vilikuwa vinapatikana katika miji mikubwa ya Kilifi. Leo hii virusi vingi ama maambukizi mengi tunapata katika vitongoji kule mashinani, ambapo ni hatari kubwa. Kwa hivyo langu tu nataka niwasihi wakazi wa kaunti hii ya Kilifi, tulifanya na tukaona faida na matokeo mema katika awamu ya kwanza. Inawezekana katika hii awamu ya pili pia kuvunja makali ya maambukizi ya virusi hivi, ikiwa tutalinda, kuheshimu na kutekeleza kanuni na itikadi ambayo tumepatiwa ili tujilinde dhidi ya maambukizi haya ya virusi hivi. Wengi wameanza kuleta dhihaka, wanasema kwamba hakuna corona. Baada ya kuzungumza nao, manake mimi husoma katika Facebook, katika Instagram, katika Twitter, na huangalia vile watu baada ya kupeana ujumbe katika Facebook, vile watu wanashambulia serikali kwamba mmeanza ujanja wenu. Waweza weka dhihaka ukasema kwamba tumeanza ujanja wetu na ukalegeza kamba. Ukifanya hivyo ujue wazi kwamba wakati wowote unaweza kupata virusi hivi. Fellow Kenyans, on our COVID-19 situation, even of today, in the country we have reported 724 people who have tested positive to the virus today, from a sample size of 5,085 just in the last 24 hours. This means our positivity rate today is 14.2%. Our cumulative tests now at 704,605. We have a 1-year-old baby who has been infected, while there is also an 84-year-old man who has been infected. Tukitikana na icio tuhinyire ucigie uriti wa BBI ni ati abunge oro undu umwe na seneta matanyihire magatatu nimetikanire na kayo kama gukorwo makiambika direct ya gukorwo makihunjia iria ciri thiini wa riboti ya BBI gukoroho makionekana gukorwo makihinga gatiri coro gothe kegemaine na mĩario iria ikoretwo igitio ni amwe ateti guku bũrũri-inĩ. Guku makiuga riboti ĩno nĩ ikoretwo na mamwe ma mathenya na marĩa magĩkorwo magĩthingwo. Atongoria aya makĩaria rungu rwa seneta wa kaunti ya Siaya James Orengo arĩa nĩ hamwe na President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga marĩ mwena wa Naivasha muthenya wa ira nĩ maraugire rĩu kĩrĩa megũkorwo makĩambĩka nĩ gũkorwo makĩhanyũkania na mahinda na marĩa maheanĩtwo magĩkinyithia mweri wa gatatũ mwaka ukite na maria bũrũri ũyũ ũratanywo gũkorwo ũrikĩte thĩinĩ wa kura ya maoni. Nake mwandĩki witũ wa mohoro eno rikeru wa riboti ĩno.
na Kenya moja. Riri nene beshi ya ripoti ya BBI ciambiriirie kunyita thinga gatagati ka aria maranyita ripoti no barua udomwe na aria mararegana nayo. Riu wathi mweru wa ndereti no ni utanyitwo kwambiriria kumia muthenya wa umuthi. Uu ni thutha wa President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM ni Raila Odinga gutongoria gikundi kia bunge udomwe na seneta muthenya wa umuthi na aria na kayo kamwe meranire gukorwo makiuria ripoti ino marebe hatari gukorwo magicoka na thutha. Hari ndumiriri na iria ikorirwe githomo ni seneta wa Sianwe James Orengo handu ha atongoria aria othe mauma thiini wa kiumano giki mwena wa Naivasha. Atongoria aya ni maiguithaniire gukorwo magitongoria ndereti ya gutambia maria mari thiini wa ripoti ino kuri muingi. Behalf of the approximately 300 members of parliament from both the National Assembly and the Senate to declare our total unwavering commitment to the BBI. Na aritajira ya kuonania ati gutire mogaruruku meukorwo magitafanio weru thiini wa ripoti ino. Atongoria aya ni magathiriirie mendekithia maria mari thiini wa ripoti ino muno makiria maria marahutia mbeu njithi, andu aria mari na mawathi o udumwe na aria mari thiini wa utongoria wa atumia. Guku makiuga aya ni maroretwo na njira igwete, undu uria riu uronania ati kwaya gukorwo gutari na mogaruruku oro mothe meukorwo magika thiini wa ripoti ino rita ringi. The youth are equally catered for under BBI. Our youth have a host of issues that have prevented them from achieving their full potential. The issues have hampered the youth, and they're now faced with numerous problems that make their lives a bit of a misery. BBI seeks to give the youth a chance to get out of poverty by creating opportunities to make an income, to get financial support for their businesses, to ensure that they are paid promptly and they have greater participation in the tendering processes. Ona gukiriora uguo arita njira ya guthengia guoya wa ngayukano ya gatagati ka aria maranyita udumwe na aria mararegana na ripoti ino. Atongoria ni maugire gutire mukenyo no umwe marenda akorwo agitigo na thutha muno makiria thiini wa mendekithia maria mari thiini wa ripoti ino, guku makiuria Kenya othe makorwo makimiyukia. We are ready to proceed popularizing the report across the country. We have a schedule of activities that would culminate in a referendum to bring very meaningful and very far-reaching amendments to the Constitution. Yes. We are requesting all leaders and citizens of Kenya to join together with us in this noble process of a new constitutional order for the benefits of all Kenyans. Not any one person is greater than Kenya. Ikinyukia riri ria maranyita baru ripoti ino ria gukundia Kenya maria mari thiini wa ripoti ino kumia muthenya wa umuthi. Rirokorwo riri munini wa President niwe William Ruto udumwe na mutongoria wa ANC niwe Musalia Mudavadi makoretwo makiuria kugia na uiguano gatagati ka Kenya othe na njira ya kuhimbiria maundu maria maronekana ta matigitwo ni ripoti ino na thutha. Guku makiuga ino noyo njira iria ingitigirira ati Kenya ni makorwo makirika thiini wa kura ya maoni matari na ngayukano uria kwari mwaka-ini wa 2005. Do not want a compromised judiciary. Let's have a discussion. We do not want a compromised IEBC. Let us have a discussion. We do not want to compromise devolution. Let us discuss the status of Senate and how it can be made the upper house. We do not want to undermine women leadership. We want to enhance women leadership in Kenya. To take women from the National Assembly, where we are discussing resources, and take them to Senate, where there is no discussion on resources, is to undermine the value and the leadership of women. Please, let us have a conversation, let us have a discussion. Gikuyu TV uhuaini, Jeta Kamau, Wanyaguthie.
Tukihinyia shigi mathomo ni ati mweri umwe tu thutha wa mathukuru guku bururi-ini kwambia gukorwo makihingurwo na njira ya matina homa ya COVID-19 ni yonekanite gukorwo igicokereria na mururumo wa keri na kuria mamwe ma mathukuru mahingitwo kumana na king'uki giki gukorwo gikiambia gukorwo gikiarira wiru thiini wa mamwe ma mathukuru. Ukiriora uguo Minister wa mathomo Professor George Magoha ni eteanĩirie ũtekeku ũmũthĩ wa ũtiria wa mĩrango wa kerĩ wa mathukuru gũkũ akiuga ministry yake oro ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya maũndũ megiĩ ũrigiti hamwe na thirikari mecemba gũtigĩrĩra atĩ mathukuru matigũkorwo makĩhingwo no ĩndĩ nĩ mĩtaratara gũkorwo ĩkĩarĩrwo mĩandandũku makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa matacokete thĩinĩ wa mathukuru nĩ makorwo magĩcokereria na njĩra ya naihenya makĩria. We are seeing the disease raging. One senior procurement manager at the Kenya National Examination Council succumbed to neck. She was not old. She was not unhealthy. So COVID is actually real, and let us hope that we change our culture of impunity against ourselves. And for that reason, we have decided as government for now that those students who are in school, like you have seen them, they should continue to be in school. Because life must continue as long as we obey the protocols that are given, which unfortunately most of us are not obeying. If you look at those children, they are all masked. Then go out of the school and you see the children outside and find out where they are masked. So are they not better at school? So they are better at school, and that's a very strong point that we shall continue to consider in favor of keeping the schools open. In terms of opening schools for all the others, there is consultation at every level of government. And as you are aware, on the 4th, we are going to engage, His Excellency the President will engage with the governors and other stakeholders. And after that, we shall then decide when to call our own internal education stakeholders, so that when we make a decision with regards to the children who are at home, it shall be a very well-informed decision that may have consequences, but then everybody will be responsible for those consequences, including your most humble selves. What are the parents saying? The majority of them are saying, no, can we have the other children at school? Because there are others who are there. You may argue and say, well, we have had instances like the case of Miranda, where somebody came from the coast and infected another 8 or so candidates. But it is under control. And Miranda, being one of the largest schools, has a candidature of over 650 this year. So from the point of view of numbers, those students are being isolated and the school is ongoing. But then we always knew that when you move students around, that might happen. So the other big issue is that if you now ask them to go home, then another incident like that might happen. You're watching News Desk for the latest news. Tukinya riboti ya thamakiria ihaha ni ati kuri maundu makoraga mundu muturire-ini agakorwo agitumumirwo ni njira na kiria gikoragwo gitigaririire tu no gukorwo agitiga moko-ini ma andu aria makoragwo na thathiini wa kuria akoragwo agikara. Haha niho muturire wa Rebecca Wanjiru ukinyite wari thutha wa gutindikwo ni murimu wa ngoro hamwe na murimu wa gukua ciĩga kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ririkite ukorwo itirukite na gutigwo ena ironda nene cia muturire undu uria riu ukoretwo uri murigo munene to hari we none ndihari nginyagia muthuriwe na andu aria makoragwo mamurigicĩirie nyumba yake. Murikitwo Moro Sophia wa Mushiri ni acereire mutimia uyu gicigo-ini gia Kitengela na ehaha na riboti ino na njira ina warie makiria.
Muthenya wa umuthi ithuta ceceni ya Gikuyu TV ritugwikinyite itura-ini ria Gitengera kaunti-ini ya Kajiado na rikuria turacemania na family ya Charles Kimani uria mutumia wake akoretwo ari na thina wa ngoro gwa kahinda ka miaka 10 mihituku. Rucini gwakia muturire wa Rebecca Wanjiku ukoretwo gikiririria gucingimana ndumaini ndumanu iria akoretwo akigiana nayo kwa ihinda ria miaka 10 riu thutha wa kugumirwo ni ndwari ya murimo wa ngoro na uria wacungiriirie akonja mwiri mwena umwe. Muturire wa Wanjiku kuma munini wahanaga ota wa ciana iria ingi nginya gukinyagia riria ahikire na akigia nda yake ya keri ari kwa muthuriwe riria gikwata kariganirwo gia kumakania keyumiririe thutha wake kuringika na kwirigwo ndeto iria yaovaneirie muthuriwe Charles Kimani taitu ria mbura akiuma wira-ini wake uria arutaga wa taxi ota uria aratariria. Hata guthie thibitari nderirwo thina ucio ndamenya 2009 ngoretwo ngithie thibitari nginyuaga ndawa after kumenya no ni thiaga thibitari. Thutha wa Wanjiku gutangikirwo ni arigitani na mituki na gitanahirwo na ciana igiri cia mahatha kwa mutino kamwe gatiahonokire na karia kangi gakionekana kari na wonje wa guoko na gatiakinyanirie uritu uria wafatairie. Ndeto iria yahinyiririe Wanjiku guthie na mbere na guikara thibitari na mwana wake nginya riria akinyirie uritu wa kilo 1.5 kuringana na utari wa marigitari. Thutha wa ihinda ria mieri 3 mwiri wake ni wanjiririe kugaruruka na akiambiriria kuiba maguru gutia uritu ndumwe na kuhinyiririka kimwiri na gutahika makumburu ma thakame. Ndeto iria yacungiriirie ndagitari umwe kuringwo ni tha cia umundu na akikira kiratu-ini giake na akimuteithiriria kumathia urigitani makiria na niguo kumenyekana ni murimu uriku wa muthinagia thutha wa gwikuira ari na dalili ta cia murimu wa ngoro. Marito makwa njitagwo Mr. Charles Kimani na ndimuri wa Rebecca Wanjiku uria ihinda-ini riri ukoretwo ari na thina wa ngoro kwa miaka 10 na uria ihinda-ini riri arabatara guthondekwo. Wanjiku ni aratutariria uria acereire mathibitari maingi rungu rwa uteithio wa ndagitari ucio na hau akionekana ari na murimu wa ngoro thibitari-ini wa Karen na kiambiriria kwamukira mataro ma urigiti. Ndina thina wa ngoro uria ndamenyire 2009 after kugia na ciana igiri kamwe gagikua no thaici ngoragwo ngithie thibitari na nginyua ndawa nginya riria mwaka uyu June ndagire na mild stroke. Thabari no yothe akoretwo akigerera mitandiuko-ini miritu ya ruo kiehana maithori kuna arabatarania muigana wa ciringi milioni 2 niguo akorwo agithinjwo ngoro. Amu marigitari matabanio thuthuria monete mikiha yake koretwo iri mihinganu na ndikoretwo iri no hoti wa kuhura thakame uria kwagiriire. Aratwira murigo wa kugomania mbeca iria marabatara ukoretwo makomeire muno na riu akoria andu a wendi mwega kumakuatha na niguo kuhonokia muoyo wake. Amu muthuri we ndari na uhoti wa kuigania mbeca ici kuona na andu a family yake meyunguritie uria wothe mundu angihota nginya magathirirwo na gutuikaga muteithia wa muthini guku thi ni Ngai akoragwo akinyitithia itemi. Umuthi ni Rebecca, rucio ni nie nawe rekei tunyitane nigetha tuteithiririe mutumia uyu na akorwo akiamukira urigiti uria abataranitie. Handu-ini ha ceceni ya Gikuyu TV kuma Gitengera kaunti-ini ya Kajiado ni njitikaga Sofia wa Mushiri. Muteithia wa muthini ni Ngai akoragwo akigwatia gwatio na umuthi kwiragwo niwe ni ucio ni Rebecca muthenya wa rucio nduikana niwe kana ni mundu ungi uguo he bata ukorwo tukimunyitirira na njira iria twikorwo tugitaririo ni riboti tumurike riboti ingi o igie gukua andu tha mwena wa Thika ni ati makiria ma andu akuru 100 hamwe na ethari ngui a thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 ni matamburukiirie guoko gwathani kanitha wa Maranatha wa Thika na njira ya kuheo irio cia kuria. Makiria ma kuheo irio ici cia kuria kurwaya ni makorirwo magithukikana ni mathukiirwo irio cia kiroho oroho ukorwo makiheo ciugo cia kumahe mwihoko muno mahinda maya bũrũri ukoretwo gumirwo ni king'uki gia corona
goko na wetharia ngoya ya makioya kanyagaka ukoro makihoya thirikari ikoro ikimakuotha na ukoro ikihikia kiriko kiria yakoretwo imereire muno makiria thutha wa indo cia ukoro ikiana kwa thutha ithurano cia mwaka wa 2007 mwandiki witwa mo ena report ino na wali makiria ni kanitha-ini wa Maranatha Sebure muciĩ wa Thika na kuria kũrũaya na ethari ngũĩ cia thutha ithurano cia mwaka wa 2007 magomanĩte ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa oro mũtugo oro mweri kuria gwata ũkorwo makĩhũnio kĩroho makoragwo makĩgĩa kanya ka mwanya ga ũkorwo magĩtanahĩrwo na irio cia kũrĩa. Akĩaria thutha wa gũtongoria igongona rĩrĩ Pastor Ephraim Mũirũrĩ kuma kanitha-inĩ wa Maranatha mwena wa Thika nĩaugĩte muoroto wa kũnyitĩra andũ aya oro mweri ukoragwo ũrĩa wa kũmahe mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya tukoragwo tukiwĩkĩrĩra mũno nĩ tondũ o mweri nĩ tukoragwo na njĩra ya gũtuga andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa hihi mahotetwo nĩ ũhoro wa gwetha gĩa kũrĩa ona kana maybe gũteithania na njĩra ĩmwe kana o ĩrĩa ĩngĩ. Makiria ma andũ aya akũrũ na andũ arĩa nao makorirwo magĩthamio nĩ ngũĩ cia thutha ithurano cia mwaka wa 2007 nĩ magunĩkĩte na ũteithio ũyũ wa irio. Rĩrĩa tũgũcokeria aciari aitũ kanyamũ kanini mangĩhota kwĩrũgamĩrĩra ona kana kaũndũ mangĩhota gwĩtindĩka mũtũrĩre wao. Tũĩ kwĩna maũndũ maingĩ marehetwo nĩ nginya mũrimũ gĩkĩ gĩkuũ gĩa COVID, no Ngai witũ nĩ atũhotithĩtie tugakorwo twina kaundu tungirahira tukirehe kindu thiini wa society itu. Makiaria thutha wa kwamũkĩra ũteithio ũyũ wa kũrũaya nĩ macaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari kuona nginyagia kĩgĩna kĩa akũrũ o maugĩte mationaga ona thengia gũkorwo makinyithĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo mũndũ akorwo akĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kuma kũrĩ thirikari oro mweri. Ithuĩ tũtiũĩ ũhoro wa mbia icio na tũiguaga atĩ nĩ tũheanagwo mbia cia andũ akũrũ ona tũkinyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu twĩna thĩna mũingĩ athena tondũ ona mĩgũnda nĩ yarehire thĩna tondũ igua kinya kwendio nĩ broker. Rĩu twĩna thĩna mũingĩ tondũ ona gũkinyio tũrakuo. Harĩ nao mahutirio nĩ ngahĩha cia thutha ithurano cia mwaka wa 2007 ona thengia gũkorwo makũranĩte ũteithio ũrĩa mamũkagĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ oro mweri nĩ morĩtie thirikari ĩhingie kĩrĩko kĩrĩa meranĩire nao gĩa gũkorwo magĩtũnganĩrio marĩhi ma indo iria ciao ciakorirwo igĩthũkangio mũno makĩria thutha wa ithurano ici. Andũ aya nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ kanitha ũyũ nĩ ũnyitĩrĩire andũ na njĩra ya kũmaheaga kamũtu, nĩ maheaga mũtu nĩ tondũ wa mathĩna marĩa magereire na mathĩna macio nomo marĩa matarĩ matuma mũgongo kuma o rĩrĩa twarĩkirie kuma rũgũrũ nginya ũmũthĩ. Ritũ tũkoretwo twĩ narĩo tũgĩthiũrũrũka kũndũ guothe tondũ twĩ integrated. Ithuĩ tũtiarĩ kambĩ-inĩ, twarĩ gũkũ nja, tũkoretwo tũgĩikara gũkũ nja na nĩ tũkoretwo twĩ na thĩna mũnene tondũ andũ nĩ akombori, indo ciao nĩ ciathirĩire rũgũrũ. Tũrigaga ũhoro ũcio wa IDP wathire kũ tondũ tũtiguaga ũkĩgwetwo. Tũiguaga nĩ ta wathirire no tũtimenyaga gĩtũmi nĩkĩ. Rĩu no twende thirikari ĩtũtarĩrie tondũ harĩ o maũndũ makoretwo makĩgwetwo megiĩ gũteithĩrĩria andũ acio na twameterera matikinyanagĩra. Mamwe ma mathĩna na marĩa ethari ngũĩ aya maugĩte makoretwo makĩgomana na moro gwakĩa mũno makĩria kumia rĩrĩa makorirwo magĩthamio mĩciĩ-inĩ yao nĩ marĩa megiĩ wagi wa ũikaro, ũtũngania wa mathomo kũrĩ ciana ciao ũndũ ũmwe na irio cia kũrĩa kũrĩ bamĩrĩ. Mathĩna marĩa tũkoretwo namo nĩ ũhoro wa gũkombora manyũmba, nĩ ũhoro wa mĩrĩre, nĩ ũhoro wa gũthomithia ciana cukuru na nĩ tondũ nĩ twaregire gũthiĩ thĩinĩ wa kambĩ nĩkĩo tũikarĩte nginya ihinda rĩrĩ tũtarĩ twagĩa na compensation, no nĩ gũkorwo nĩ twathire kambĩ ona tũtingĩkoragwo na mĩciĩ ona ciana citũ citingĩathomire. Gĩkũyũ TV kuma kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ. Tukinyia riboti ĩngĩ ya kĩhaha nĩ atĩ andũ atano arĩ nĩ hamwe na atatũ a nyũmba ĩmwe kuma Mairũ inya kaunti-inĩ ya Nyandarua marathiĩ na mbere gũkorwo makĩhonia nguraro cia mahĩa ũũ arĩ thutha wa mũtũngi wa gas gũkorwo ũgĩtuthũka na gũkorwo ũgĩcũngĩrĩria nguraro thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte ya mĩĩrĩ yao.
Jacinta Wanjiru Mutia mwene muciĩ ũcio nĩ atarĩirie ũrĩa mũtino ũyũ wakorirwo ũkĩhobanĩria ya atano aya rĩu marathiĩ na mbere gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nyahururu gũkũ magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhoya andũ a wendi mwega gũthiĩ na mbere gũkorwo makĩmateithĩrĩria na kĩrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo magĩtungatwo kana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩtungatĩrwo na kũheo ũrigiti ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Nyahururu. Jacinta Wanjiru kuma Mairĩnya ndauma Mairĩnya ndathi taũni ndagũra mĩko njama kũrĩkia kũgũra mĩko rĩ na ndakinya nyũmba kũhagĩra tũminji nyuma natuo rĩ twaheana twatherũka na ndatũteng'ũra ndacoka ndaũhoria ndauga thamba indo kamũira hagĩre cai ona ndamĩhoria ũguo itanĩte ndagĩka 10 yambĩrĩria kũruta nĩwambĩrĩria rĩu kũruta mĩrukĩ biũ yamba yaiyũria ndogo nyũmba ndeciria ndĩmĩrute nja kũmĩruta kũmĩiga hau nja rĩ nĩguo yambĩrĩria gũita ngaci rĩ itanamenya kana nĩ mũndũ ũrĩa uma buroti-inĩ ndaihu itanamenya kana nĩ mũndũ wakia mwaki kana yahutia mwaki yarĩrĩbũka rĩu niĩ ngĩthi kuma nyũmba nĩgetha nyumĩre ngĩti ya thutha tondũ mahingũre rĩ nĩguo ndaringwo nĩ mwaki ndarutwo nyũmba mwena wakwa ndaringithio mwena ũrĩa ũngĩ rũthingo nĩguo ndacoka ndauma na kũu nja ngĩti ndakireherwo cuka tuoka thibitarĩ. Kwa nimetokea church kuingia kwa nyumba hivi nikaona huyo mama anapiga duru ati gasi imerepuka. Nikatoka nje na watoto, ilikuwa saa hiyo nimetokea chachi, nimebeba huyo mtoto na huyo tuko naye kwa mkono. Sasa gasi ikarepuka, tukaanza ukimbia, ploti yote ikashika moto. Tukatokea nje tukapiga duru, tukachomeka na watoto. Ndabire kuigua mũrukĩ wa gasi no ndeciria no ũrĩa gasi hihi ĩgĩkorwo ĩkĩnunga yakĩrutwo nja ĩgĩte rĩera rĩrĩ ũguo no korwo nĩ gũcoka yagire kumbe ĩkiuma na mathĩna mayo niĩ reke tuge no gũthiĩ ndacinwo. Nĩ kumana na riboti ĩyo ya famĩlĩ ĩyo kana andũ acio 5 na arĩa mahĩte kumana na mwaki wa gasi makĩrigitwo thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nyahururu magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhoya ũteithio waku ũrĩa tugire thĩinĩ wa riboti ĩyo ima hau mbere ya Rebeka na ũrĩa nake ũrahoya ũteithio nĩgetha akorwo agĩtangĩkĩrwo he bata agĩkorwo kĩrĩ na ũhoti ũkorwo ũgĩtambũrũkĩria famĩlĩ ici guoko gwaku gwatha kuona gũkĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai anyitagĩra itemi kana gwatio ũguo nyita ĩno teithia oya ukorwo nawe uri gacira-inĩ ũrĩa waka gaceke mũno makĩria ihinda rĩngĩ no ukorwo onawe ũgĩgĩteithĩka. Riboti ĩyo nĩ ũkorwo ĩgĩtĩkĩrĩra gaturumo marĩa twĩnamo thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ mbere ya tũrikĩte thĩinĩ wa ngathĩti no thome mawoni maku merĩ matatũ ndĩrakũria kĩũria woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgĩmene na ndereti ĩrĩa mũno ĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩgiĩ BBI mũthenya wa ira. Ndereti ĩno ĩkĩkĩrwo ngia ĩngĩ ya gũthiĩ na igũrũ rĩu gũkĩrĩkana gũtirĩ mwario kana gũtirĩ kanya kangĩ ga kũhingũra riboti na gũkorwo tũkĩmĩthoga kana tũkĩmĩkĩrĩra tũmaũndũ tũngĩ twĩho tũrĩa tũngĩkorwo tũrendaga. Rĩu mũgithi nĩ umĩte gĩceceni na nĩ gũthiĩ mũndũ ũrĩa wĩta Mweha wa Kenyau arauga Kagio Gatanga woni wakwa nĩ kũria mwahũ ũrĩa ũranyita BBI mbaru wĩtĩkĩre kwaranĩria na mwahũ ũyũ ũngĩ matige ubinafsi angĩkorwo BBI nĩ ĩrateithia mũingĩ nĩkĩ kĩratũma mage kũiguithania. Ũciarĩtwo Mweha wa Kenyua arauga Kagio Gatanga gwĩciria ya kaunti ya Murang'a. Uyu nake ndakenete rauga etagwo Kirwa Jemoto morning Kirwa Jemoto from Marakwet Metkei but niko Nakuru na neti umoja tu
mimi ni mukari ni mukari chini ya rugani aragifikirira kana ni arero ragi ku TV rushino rwa muthi one Steve Machizi arauga ni dirona fata wa BBI cause hata haija tufikia tuisome tujue maana yake geithirio andu othe agwitu durutu na shushu watu ana tidai thayo muno makiria Naomi Mwangi na rokutwe hamwe muno makiria geithia gicirauga geithirio Daddy Solomon no wega nituguthi na betu kimurikaga woni waku ririkana turakuria kiuria kigimainie kana hihi we woni waku ni uri kuigimainia ripoti ya BBI kire gike tugikuria kuringana na maria marahandikire muthenya wa ira president wagitongoria mwaho wa uri uranyita baru ripoti na BBI wa bunge na senators marina Raila Odinga ririkana ya ne wathiritu ri arugeithirwa thayo kana neyo handshake riu makiuga gutire gatirisha kage ga guthoga ripoti no kana kumiongerera kana kumiruta rutonaka turumo riu ni korwo ikiingira thiini wa mutaratara wa ukoro igietherwo kura cia muingi kana thairi cia muingi nigethe thiini wa mutaratara kana ikeka ria referendum gwikinyithia June ya mweri ukite riu ri woni waku ni uri kuigimainie na kana we ni ungirendire korwo ikiroro ringi kana uyuko tugithie kana tukimishukira kura ya kurega kana gwitikira ihano rogo no twalie kurego ku television ni Facebook ito kana twalie kugenda 0721899311 ne kifogo mugwanje iremwe inyanya kenda kifogo ithatu imwe kuragwa ku television no twalie twimwe kwa imwe woni waku ni tukoro tukiutia muno makiria tukirika thiini wa maria mari thiini wa gatheti rushino wa muthi ndugathi haraya babe tulihe biru shiga na thutha cio tukotagicokereria na maria mandikitwo kana mahakitwo rangi murito muno makiria thiini wa gatheti ya The Daily Nation na udumwe na gatheti ya The Standard rushino wa umuthi. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumuona daktari, yani consultation fee. Kliniki yetu ipo katika jengo la OTC, orofa ya pili. Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Tujaribu leo kwa afya njema. Ni uramenya Kamuthi Housing niyo ihotanire bururi-ini hari wendia wa buroti kwa makiria ma miaka 56. Riu twina project njeru ya wendia wa buroti niyo Malafis 1 iria i barabara-ini nene ya Kangundo Road na iriganitie na Joska, Ruai na Kamulu. Project ino i ndagika 45 kuma muciĩ munene wa Nairobi na kilomita 8 kuma Malaa Shopping Center. Nituthondekete barabara njega cia gutwikania na ni kundu kuhoreru ungiaka muci wa guikara kana nyumba cia biashara. Ne twagikinye nguga ne kundu kuraihu. O haha we nawe ndiki. Hadi handu hakuwi. Ndaka ndugeni na actually. Eni. Ithu Kamuthi Housing ri. Tiondo makweto kuhinda ya ihuna yani ndoikaine. Tutwamurehire ku mwendo wa Kangundo Road. Huko gwitagwo Malaa. Poje tino ukiona uguo ri. Ngite ngina mweri umwe. Kuma yambiririo na already tweretie 30%. Mugundo tweretia na thogora wa thi. Tukaredia ethina 850. Ethina ya 50 by 100. Yeah, 50 by 100. Tukari na 800 wake 50. Ukambia kuriho kanini o kanini. O hanini. Twakwe hida weka atia? Wagakurikia. Yakurikia. Awarikia ri. Weka ta mundu uyu. Nduyu kurukireaga withi. Ukururia withi? Da woka hai. Natugondu tuigana ona na ng'ombe
Anyendagĩria arĩa maragire kũgũra karia. Nditoka cigetaro hĩndĩ ĩyo rĩ. Makomage gwakwa ngĩmakomborithia. 50 by 100 residential turakwenderia ngiri 450, nayo 40 by 80 commercial tugakwenderia ngiri 480. Warĩha deposit ya 30% ukegwatĩra broti na balance ukũrĩha mdogo mdogo. Wĩhĩke tondũ nĩ tũratwarana kuona broti ici o mũthenya wa Jumatano na Jumamothi. Tuhũrĩre thimũ wobici ya Maziwa 0724 220846 kana wobici ya Thika 0701 632511. Kamuthi Housing, green development for wealth creation. At this particular time, many businesses have closed. You can see we are still working. We contribute this much to God's favor and Equity coming in to support us in Equity. I am home. Kumaga Tukuyu Gatundu, abata nginya Gikuyu, haruruka nginya Makuyu werekeire Mukuyu Murang'a. Gikuyu TV, eitikite kuo Haguyu. Kuma Githunguri tauni, tuwekania nginya Githunguri kia Wairera. Abata nginya Kirigiti werekeire Marigiti Nyairobi. Marauga Gikuyu TV, ndiyo mambo kusema. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Tukwamukire na tukunyite ugeniriri ni kirekare uria kere tukora tukihinyia maria mari thiini wa gatheti citu na tukwambiriria na gatheti ya The Daily Nation rucini rwa omuthi na gatheti no yoete gacira kangiti gacira ga uteti no ni gacira kegimainie na maria makoretwo makihaneka muno makiria na gatheti ino kiogo kia kinene kirauga here comes ICC trouble for DP Ruto. Ni shiki munini wa President William Ruto gukirikana tele mathina make na maria muno mathirukirie cira uria wa mugomeire thiini wa igoti ria bana na wiki na ire ya kimabũrũri rio ICC kana International Criminal Court riri niri ICC maya ukoro magicokereria weru wari thutha wa uria wairikanaga ukoro ati ni ahuthikire muno makiria hari gukoro agithoga woira wa kana ukoro akiwa ha airare mari thiini wa ciro makoro magithengia miriri ciao cia cira uyu ari ni wakili Paul Giciro gukoro akinena kuri igoti riri muthenya wa ira. Gatheti no ni andikite ne kandikana wari muno makiria ikiuga ati wakili uyu akorirwo akiherwo thamaji ya gukoro agikio ngono ni igoti ri mwaka-ini wa 2015 o ari thutha wa uria nwe mutongoria wa thitako cia muingi thiini wa igoti ria ICC nwe Fatu Bensouda gukoro akiuga ati wakili uyu ni anyitire itemi inene muno makiria ria gucungiriria irare mari thiini wa cira uria wagomeire Deputy President William Ruto undu na mwandiki wa Moranwa Joshua Rapsanga gukoro ugithengio thiini wa igoti kana gukoro ugicuhurwo ukirikana ati uira ndwari muiganu. Gatheti no ni arutwara karatathi namba inya hau na namba ithatha mugwanja niho ikiririo ritu no uhoro ikauga Royal Surrenders Open ICC can of worms for Ruto. Ni shirye wakili uyu na ni Paul Giciro wakili uyu gatheti no ikiuga ati ni wakili uyu goteire muno mwena wa Eldoret na niyo ikinyagia ruthiomi rwa Gikalenjin undu mwena ukorwo ruthiomi rwa Gikuyu ukirikana ati ni akorirwo kinyita itemi ria mwanya muno makiria hari gutigirira ati macira maria magomeire Deputy President William Ruto undu mwena mumemereke Joshua Rapsanga megie gwakiriria na undu mwena ukorwo makinyita itemi hari njuragano cia andu aria makwire mwaka-ini wa 2007 undu mwena indo cia kurire githuka githurano cia mwaka ucio ati niyo manyite itemi gutigirira ati aira ni makorwo magicenjia uira wao no ria mahenete kuri ruhonge rwa thitango ari tantira ya guthitanga ekwirwo aya aria mari thiini wa igoti ri. Gatheti no ni iratariria na kinyi mutaratara uria ukorwo ukihuthika kumaha. Gatheti no ikiuga kwa ihinda riri gutina maundu maingi me ukorwo magikirwo muno makiria tiga maria mege ukorwo makimenyeka kana wakilio ni anyitire itemi muno makiria hari kuhaka ondo muria ukorwo agikinyira aira aya na aria matakoragwo magikurikana muno makiria ni mwena wa uthita kuria wa thitangitwo.
Gatino nä irauga wona å yå gä cerå akorwo akenyätwo na mahätia nä å korwo agäkundä kwo kä oho gä tanyihä mä aka 5 gathäti ä no ä kiuga atä kå nyitwo gwake na mahätia gå korwo nä kä gå kä hingå ra gacira kangä kegä mainie na atä rä u Deputy President William Ruto o ndå mwe na Joshua Rapsang macira mao no makorwo makä rwo werå na njä ra ya gå korwo makä ambä kwo werå kå rä a igoti rä gå coka harä a mbaranginyo na gå korwo mwena wa thitako rungu rwa Fatu Bensouda makä ambä rä ria må taratara wa gå korwo makä ambä ka cira igoti-inä nä guo kuona kana igoti rä a ICC nä rä gå korwo rä gä kindä ra å twarithia wa na mbere wa cira å yå rä u nä kå rerikana kwa ihinda rä rä gå tirä maingä magä korwo makä megemene na cira å yå å horo å yå gå kä heanwo nä wakiri å retwo Nderitu wakiri å yå akä nä å mwe wa arä a marä aira thä-inä wa cira å yå wakiri å yå nä arauga atä nginyagia rä u gå tirä maå ndå maingä magä korwo makä arä rä rio megemainie na atä kana cira å yå nä gå korwo gä twarithia na mbere kana akiuga atä ikinyukia ria gå twarithia cira å yå na mbere wa William Ruto kana Joshua Rapsang rihocetie na kana wakiri å nä Paul Gĩchĩrũ nä gå korwo akenyĩte kana na mahĩtia megie kuha na kuhaka aira makorwo magĩthengia ndũmĩrĩri ciao cia kũnyitĩrĩra cira wa William Ruto ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Joshua Rapsang ũyũ nĩ wakiri ũrĩa warĩ wa ira na nĩ aretwo William Nderitu arauga a plea bargaining is possible. Ordinarily the interest of the court will be for him to be useful for the main case. Wakiri ũyũ ningĩ nĩ arakĩgweta na nĩ araria na ngathĩti-inĩ akauga atĩ kwaya gũkorwo ningĩ kũrĩo na gacĩra kangĩ wakiri ũyũ mũnene Paul Gĩchĩrũ angĩkorwo akĩgera arĩ nĩ gacĩra karĩa gagũkorwo akĩiguana na mwena wa thitango wa Fatu Bensouda na wona akorwo akĩiguana na mwena ũyũ wa thitango no akorwo akĩheana woira kana maũndũ marĩa we akorirwo agĩka megemainie na gũcũngĩrĩria gũcuhũrwo kana wagi wa ũkinyanĩri wa cira wa Ruto ũndũ ũmwe na Sang rĩu gũgĩkinyithia haha no kwĩrĩkane wakiri ũyũ akorwo arĩ mwena wa thitango wa Fatu Bensouda ũndũ ũrĩa ũrerĩkana no ũkorwo gĩcokia cira ũyũ wa Ruto wĩna ngũthi njerũ makĩria hau kĩheri nĩ ũkuona Paul Gĩchĩrũ the lawyer who could ruin the DP plans. Leo gatheti ĩno ĩkĩrora maũndũ megemainie na wakiri ũyũ kũrerĩkana rĩu ũyũ nĩwe ũrĩ ikaraihiũ mũno makĩria harĩ Deputy President William Ruto mũno makĩria gũka nĩ gũkinyanĩria ũteti wake wa 2022 kũrerĩkana angĩkorwo wakiri nĩ ũkorwo agĩtĩkĩra gũkorwo akĩiguana na mwena wa thitango wa Fatu Bensouda na akorwo akĩingĩra gacĩra kau wakiri nĩwe William Nderitu aramenyithia gatheti ĩno kĩgemenio na gũkorwo makĩnyitana na makorwo makĩrutithania wĩra hamwe na hene ũrĩa oĩ harĩ maũndũ marĩa macũngĩrĩirie aira gũkorwo magĩthengia wĩra wao harĩ cira ũyũ wa Deputy President William Ruto rĩu wakiri ũyũ arerĩkana rĩrĩ nĩ ikaraihiũ harĩ mũhuko wa William Ruto mũno guoka nĩ ũteti wa mwaka wa 2022 Gatheti ĩno nĩ ĩragĩtarĩria mawakiri ũndũ ũmwe na acirithania na arĩa makorirwo magĩcũngĩrĩria ũthengia wa cira wa William Ruto nĩ kuona mũcirithania woĩkaine mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na andũ aingĩ mamũmenyaga mũno ũrĩa watongoragia ciemba ĩno etagwo wakiri Ekaterina Firova ũyũ nĩ oĩkaine mũno makĩria nĩ a Kenya ihinda-inĩ rĩu agĩtongoria macira maya ma Deputy President William Ruto o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta nĩ kũririkana aya me igoti-inĩ rĩa mbara na wĩkinaĩ thĩinĩ wa thĩ nĩrĩo International Criminal Court of Justice kana nĩrĩo ICC macira maya erĩ makorirwo magĩthengio thĩinĩ wa igoti rĩrĩ nĩ ũndũ wa aira gũkorwo mathengetie ũira ũrĩa mahete mwena wa thitango na nĩho acirithania ya ũmwe wao arĩ nĩ ũyũ ndakũmenyithia etagwo Ekaterina Firova makorirwo magĩkinyanĩria atĩ cira ũrĩa warĩ mbere ya igoti rĩrĩ rĩa ICC aya marĩ ekũirwo matiakinyithĩtie gũkorwo marĩ na kũrĩ na ũira mũiganu wa kũmohithania na maũndũ maya gatheti ĩno gĩcoka kĩongo kĩa mbere kana gĩcoka harĩa mbere harĩa igũrũ nĩ ũkuona Rift Valley counties to get more MPs if June referendum is passed rĩu nĩ ciĩgiĩ BBI na gatheti ĩno ĩtũhete page ta ithatũ ũguo kana inya ciĩgemainie na ũteti wa BBI ũteti ũyũ wa BBI wambĩrĩirie karatathi namba 4 nĩ ũkuona Rift Valley to take lion shares of new seats if referendum is passed. Gatheti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ gĩtarũ kĩrĩa na hau kabere kĩoĩkaine ta Rift Valley nĩkĩo gĩkorwo gĩkĩgunĩka mũno makĩria angĩkorwo
kura ya maoni ire ikoretwo yohithanĩtio na BBI nĩ gũkorwo ĩkĩhetũka gũkinyithia mweri wa 6 mwaka ũkĩte. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ Rift Valley ĩgũkorwo ĩkĩona icigo cia ũmbunge iria nyingĩ harĩ icigo ici njerũ 70 na iria ikoretwo ithaganĩtio gũkorwo ikĩneanwo mũno makĩria kũrĩ icigo ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ kaunti ici cigũkorwo ikĩona icigo 16 njerũ, wona kaunti ya Nairobi nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheo icigo 16 njerũ, wona maũndũ maya mengĩ mainĩ na mũtaratara ũyũ wendekithĩtio nĩ BBI makorwo makĩingĩrana. Rĩu Nairobi ĩgũkorwo ĩrĩ na icigo njerũ cia ũmbunge 33 ũkĩringithania na iria irarĩ na hau kabere 17. Harĩ ici ona gũkĩrĩ ũguo harĩ icigo ciothe harĩ kaunti ciothe 14 cia gĩtarũ kĩa Rift Valley, na ikuru rĩrĩkana nĩ ĩgũkorwo ĩkĩoya icigo iria nyingĩ cia ũmbunge, ĩkĩoya icigo 5 gũkũ nacio kaunti cia Narok ũndũ ũmwe na kaunti cia Kajiado ikĩongererwo icigo 3 cia ũmbunge harĩ oro kaunti. Kaunti ya Trans Nzoia, Uasin Gishu cigũkorwo ikĩheo icigo njerũ cia ũmbunge 2, o kaunti ya Bomet, Kericho ũndũ ũmwe na Laikipia na Turkana harĩ oro kaunti makĩheo gĩcigo oro kĩmwe kĩa ũmbunge. Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kana gĩtagwo Mount Kenya region werĩkana icigo njerũ cia ũmbunge ikorwo irĩ 11, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra rĩu icigo ici kana gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩ na icigo 45 cia ũmbunge. Harĩ icigo ici torĩa ngathĩti ĩno yarĩrĩirie 11, kaunti ya Kiambu ĩgũkorwo ĩkĩheo icigo njerũ cia ũmbunge 6, kaunti ya Meru ĩkũheo icigo njerũ cia ũmbunge 2, Murang'a, Embu, Kirinyaga nacio ikorwo ikĩheo gĩcigo kĩmwe kĩa oro ũmbunge harĩ oro kaunti. Tũgĩthiĩ kũrĩa Western, ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ icigo nĩ 5 igũkorwo ikĩongererwo na gũkinyithia icigo 38 cia ũmbunge thĩinĩ wa kaunti ici cia Bungoma ũndũ ũmwe na Kakamega. Kũrerĩkana Bungoma ĩkũheo icigo 3 cia ũmbunge, Kakamega ĩkĩheo icigo 2 cia ũmbunge. Nyanza ona mekuongererwo icigo 5 cia ũmbunge, ngathĩti ĩno ĩkiuga rĩu megũkinyithia icigo 47 njerũ cia ũmbunge. Gĩthumo mekũheo icigo 2 cia ũmbunge, ĩno nĩ kaunti ya Kisumu, gũkũ nao kũrĩa Nyamira onao makĩheo icigo 2 cia ũmbunge. Homa Bay, Siaya mekũheo gĩcigo kĩmwe kĩa oro ũmbunge harĩ oro kaunti. Thĩinĩ wa riboti ĩno na gũkĩrĩ oro ũguo nĩ ĩrakiuga atĩ kũrĩa North Eastern no gĩcigo kana no Mandera tu megũkorwo makĩongererwo gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge, na icigo icio ingĩ ciothe matigũkorwo kana North Eastern gũtirĩ gĩcigo oro kĩngĩ gũkorwo kĩongererwo tiga kaunti ya Mandera ĩgũkorwo ĩkĩongererwo gĩcigo kĩmwe tu kĩa ũmbunge. Gĩkũhutĩria tu harĩ kaunti ici cia Central Kenya, kaunti ya Nyeri ũndũ ũmwe na kaunti ya Nyandarua, aya matigũkorwo nao makĩheo gĩcigo oro na kĩmwe kĩerũ kia ũmbunge. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria mũtaratara ũrĩa ũrakorirwo ũkĩhũthĩka harĩ ũgai werũ wa icigo ici cia ũmbunge, gũkĩrwo rĩu mũmbunge ũrĩa ũrĩkoragwo na aikia a kura aingĩ kana andũ aingĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩake nĩ andũ 132 na 138 acio nĩo megũkorwo marĩ aingĩ mũno. Rĩu ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ kũringana na mũtaratara ũyũ mwerũ icigo cia ũmbunge igũkorwo irĩ 290 ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire, no nĩ gũgũkorwo rĩu na icigo ici ingĩ irongererwo icigo 70 cia ũmbunge. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ mũtaratara ũgũkorwo ũkĩhũthĩka harĩ gũkorwo ũkĩgayania maũndũ maya megemainie na icigo ici njerũ cia ũmbunge. Nĩ mũtaratara ũrĩa wa ũingĩ wa andũ, kaunti rĩu ikĩnyitwo kana igĩthiĩ na mbere gũkorwo irĩ na ambunge aingĩ, kana icigo kĩmwe nĩ kĩrĩkoragwo kĩrĩ na nginyagia ambunge erĩ. Ngathĩti ĩno ĩkĩheana mũtaratara ũrĩa ciama cia ũteti gũkorwo ikĩnyita itemi harĩ gũthukia aya 70 megũkorwo marĩ erũ thĩinĩ wa icigo cia mbunge. Ona gũkĩrĩ ũguo, Senator wa Elgeyo Marakwet nĩ Kipchumba Murkomen nĩ arakaya mũno makĩria nĩ mũtaratara ũyũ ũrakorirwo ũkĩhũthĩka, akiuga kaunti ya Nandi na Uasin Gishu nĩ iratũnyirwo oro kaunti gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ maronekana matirĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa BBI. Hau namba 5 nĩ Uhuru Raila Plan for June referendum nĩ ciĩgĩre mũtaratara mwerũ ũrĩa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa maũndũ megĩmainie na gũkinyithia nginyagia mweri wa 6 mwaka ũkĩte, rĩrĩa kura ya maoni ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria harĩ kĩũngano kana harĩ mũcemanio ũrĩa ũrarĩ mũthenya wa ira
uria bunge aria manyitaga riboti na ya BBI ari ni amwahu wa mung'ethaniro undu na thirikari marari kuringana na James Agirorengo no uri urakorirwa akithoma mendekithia ma mucemanio uyu ni ati referendum kana riboti na ya BBI ni rerekania ndi gukorwo ikihingurwo weru undu uria riu urerekanire ndukorwo wikani undu waya ukorwo ukirehe githingithi kingi kieru muno makiria thiini wa maundu maya megi riboti ya BBI kuringana na aya ni ati ona ukuri na maundu me ukorwo magika no mane ukorwo magika kugerera mawatho ndingihutia muhwa wa senator wa Kuria Makueni niwe Mutura Kilonzo Junior we are now set for the BBI process and nothing will stop us. The document will not be open to any amendments, but we were assured that it will be edited before it become a referendum bill. Ucio ni Senator wa Kuria Makueni Mutura Kilonzo Junior akiuga gutire gatirisha kangikeho ga kuhingura wero riboti na BBI yuko gitoro kuri muingi uria ihana no ndi erauga ati mbere ya maundu mengi kure ya maoni makinyanire he mawatho me ukorwo mathondeketwo niguo gutigirira ati maundu maria mari na ciuria muno makiria hari amwe a atongoria na aria mari thiini wa mucemanio ni megukorwo makiroro weru githitino ni gukorwo ria karatambi namba 6 mamwe ma maundu maria marehete kiagago nginyagia kuria mwa bunge na aria marari thiini wa mucemanio undu mwe na senators hau kienda ni ukuona cigie o nginyagia mubunge kanini kega ni mubunge akenene niwe muikarigite wa kamiti ya budget thiini wa bunge hena miri yake go once we get the request for the appropriation of fund for the referendum at the National Assembly, we will do it to ensure the process succeed. We are ready to approve the funding. Ucio niwe muikarigite wa kamiti ya budget thiini wa bunge ni MP kana ni mubunge wa kenene kanini kega akiuga wona makoro makenegererio mathabu megimainie na mutaratara uyu uria ukorwo kiuthira mbeca mahana ta bunge na kamiti yake ome ukorwo makihetokia undu uyu na iyo niguo gutigirira ati nigethe gutigirira ati maundu maya ni makorwo magitungana ta uria magiathiririo no thome ciigie uria kurari muthenya wa ira no uria kigomano gikira kurio gitwarithio no uria president Uhuru Kenyatta na Raila Odinga marambiri gukorwo mari na mucemanio na atongoria a bunge cieri nigetha gutigirira ati ni makorwo makenyitithania kundu kuria kuronekanaga ta gutari kuranyitana hau ni theni ukona a toast to the next Kenya chapter. MP Cross Lang on proposed report nyukona kafisha ka mbunge wa Suba niwe Miri Odhiambo ari hau na president Uhuru Kenyatta makenanire muno makiria manyitanite ari tajira ya kurania gwataniro njeru egimainie na ripoti eno ya BBI tokoda kumenyeka tathi na bethetoni ukona MP raises disputed BBI proposal. MP raised disputed BBI proposals. Nyo kuona ciigie kurare na dereti irare thi muno makiria no ndirendekana gikorwo kimenyeka muno makiria igimenye na amwa bunge na aria matarakenagio ni maundu maria mari thiini wa riboti ino ya BBI wa mbere no ria utanakorwo nginyagia kiheo kanya ga gukorwo agithii thiini wa mucemanio uyu ni senator wa Kuria kaunti ya Kakamega no Cleopas Marara akiri na ngathĩti na njĩra ya thimũ arauga atĩ ona thengia gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa wathaganĩtio nĩ mbunge ya Senate na kũrĩa makorirwo makĩarĩra mĩtaratara ĩrĩa mangĩenda mbunge ya Senate ĩkorwo ĩgĩthondekerwo thĩinĩ wa BBI ĩmwe yayo arĩ nĩ ĩrĩa ĩgiĩ gũthũrima a minister na arĩa megũkorwo magĩthukio kuma thĩinĩ wa mbunge. Ngathĩti kana Marara nĩ arauga atĩ we rĩrĩa arakinyire thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ arerirwo ndararĩ ũmwe wa arĩa marendetwo thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ akiuga wagi wake ũndũ ũmwe na gũkorwo ang'athĩirie mamwe ma mendekithia ma riboti ĩno nĩ ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkĩmũikia nja wa ndereti ĩno thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ ũrathaganĩtio nĩ president Uhuru Kenyatta o ũndũ ũmwe na Raila Odinga. Marara nĩ ararĩrĩria maũndũ maya akiuga atĩ maya maũndũ nĩmo mena ũritũ mũno makĩria akiuga ũndũ ũngĩ naguo ũracũngĩrĩirie we gũkorwo akĩaga kũheo kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ maũndũ megiĩ ũgayanio wa icigo mbunge njerũ 70 na iria iheanĩtwo nĩ BBI kana nĩ riboti ĩno ya BBI. No ũngĩthoma maũndũ megemainie na mũmbunge wa Suba ya rũgongo nĩwe Mary Odhiambo wabagũthomera na rũthiomi rwa Gĩthũngũ rũrĩa andĩkĩtwo nĩ if you were invited and choose not to come, it is a loss for you because this is a national conversation. You were elected to represent your people and you should have attended so that you make your voice heard. I also had issues of concern.
and I attended the meeting and raised them. Oyo ni mubuge wa Suba ya Rugoko Emilio Thiabu agikirira andu aria arauga ati ni marete tuthini wa mucemanio no marakorwo makiagaciraga kwa gukorwo magikinya mucemanio uyu akiuga aya ni marorirwo ni kanya kega ga gukorwo magitetia maundu maria marakoragwo magitetera muingi muno makiria thiini wa icigo ciao. Kuringana na mubugi uyu mieri ino araria akiuga ati ona munini wa president undu umwe na bunge yake ni maretu thiini wa mucemanio uyu no ende marona asira kega ni gukorwo makihukira mucemanio uyu. Ona Kenneth Lusaka uyu ni speaker wa bunge ya Senate nake yaronekanaga kugerera Senate ni marari na maundu marecukagira thiini wa report ino mamwe mamo makiuga ni gutuinyukithio mahinya hari bunge ya Senate undu uria marona waya ukorwo kia gutungana kuona report ni rero ndigukorwo ikihingurwo oweru hau ona bunge atumia ona oni marakoragwo magirete iguru rigimaine na watho wa 2 wa rugamiri wa atumia no kurerekana muthathauri wa maundu megie report ino Professor Ben Shihanya erakorirwo agitariria na kinyina abunge atumia aria marari na ucuke rigimaine na report ino marakorwo makeiganira na mendekithia maria marari thiini wa report ino. Digisho karatathi namba 2 ni ukuona missing the tycoon was touched away from penury ni cigie gitanga kiria kiurire kiria gitamenyekanira kuri uria giathire giathika kiaria giakorirwo gikiura tariki 21 mweri wa kenda mwaka-ini uyu riu thuthuria ni wonanĩtie ati gitanga giki kionire kiakorirwo gikiura ni undu wa kwaga kana undu wa gukorwo biacara yake ndiakoragwo ikendekithia faita ta uria kwari muno makiria ni undu wa king'uki gia COVID-19. Hau keheri ni ukuona Waitito got a kickback of shilling 25 million from road tender court tori ni ciĩgiĩ mathĩna marĩa mathiũrũrũkĩirie ũrĩa warĩ gavana wa kerĩ wa kaunti ya Kiambu wa Ferdinand Waitito ũrĩa wĩna ciira macira megemainie na ungumania mamũgũmĩire mbere ya igoti gũkĩrĩkana atĩ mũthenya wa ira harĩ ũira ũrĩa ũraheanirwo mbere ya igoti atĩ Waitito nĩakorirwo akĩheo mbeca cia mũrango wa thutha ciringi milioni 25 arĩ ta mbeca cia gũkorwo agĩcokerio guoko thutha wa kũheana kandarathi cia waki wa mafarabara. Gatheti ino tugithii na mbere gatheti ino ya The Daily Nation ni rucini rwa muthi ni ukuona beating the virus na gatheti ino ni itarĩirie rũgano rũrũ na kinyi muno makiria karatathi namba 1 ni ukuona Uhuru today the talks on school reopening, how political rallies were COVID-19 surge. Ni ciĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũyũ wa Kenya ũkoretwo ũrĩ handũ haceke mũno makĩria gũka nĩ wongerereku wa namba ya andũ arĩa marĩ na homa ya COVID-19. How political rallies are fueling COVID-19 surge in infections. Ni ukuona ciĩgiĩ kaunti ya Kakamega, Kisii, Nyeri, Embu na Kisumu have realized a spike. Ni ciĩgiĩ ũrĩa kaunti ici namba ya arwaru makoretwo makĩongerereka mũno makĩria. Gatheti ĩno ikiuga maũndũ megiĩ ũreti na mũno makĩria wa Raila Odinga o ũndũ ũmwe na President Uhuru Kenyatta na William Ruto. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria wongerereku wa namba ya arwaru a COVID-19 thĩinĩ wa icigo ici mũno makĩria kuona kaunti ici nĩ ikoretwo irĩ na mĩcemanio ĩtathira ya ateti thĩinĩ wa matukũ ma ica ikuhĩ. Gatheti ĩno rĩu nĩ ĩrakĩonania maũndũ megemainie na ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ handũ haceke mũno makĩria ũkĩrĩkana atĩ nginyagia gavana ũrĩa nĩ wa Machakos Alfred Mutua yarerĩkana atĩ nĩ arakorirwo akĩrũgamia mĩcemanio yake yothe ya gĩteti akĩũria ateti erũ nake makorwo magĩka ũũ arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mĩrimũ kana mũrimũ ũndũ gũkorwo ũkĩongerereka makĩria ma ũrĩa ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Tugithii gũikĩria rĩrĩa twambete ikĩria hanini tũgũthiĩ karatathi namba 10 WHO rapid testing kit to boost fight against virus. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũrerĩkana atĩ nĩ ũkorwo ũrĩ handũ hega mũno makĩria guoka nĩ ithimi cia ũtũngania wa COVID-19 ũkĩrĩkana ithimi iria iheanĩtwo nĩ kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo World Health Organization nĩ gũkorwo igĩteithia mũno makĩria bũrũri wa Kenya gũcokereria harĩ ithimi cia arwaru wa COVID-19 ta ũrĩa kũrarĩ matukũ ma nahau kabere. Ukirera uguo ni kurerikana ati bũrũri wa Kenya uri ũgwati-inĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa wambatĩru wa homa ĩno hau nĩ ũkuona Kagwe each county to take care of its own COVID-19 patients. Rĩu county rĩu nĩ ciĩrĩtwo ikorwo igĩcoka harĩa ciarĩ nahau kabere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo igĩtangĩkĩra arwaru acio a COVID-19. Nĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation twĩkaratathi namba 10 tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩroka twambe tũikĩrie oro hanini tu tũrekũkũmenyithĩtie no thĩ na mbere gũkorwo gĩtũria kũgerera 0721 890 311
no twariria ko Gikuyu television nituleko kwirite ni ati maike tukumako tukimurika muthenya muthini mege report ya BBI turakuria kana hihi we ni thomete report ino aiko ni mithomete ri ni urona ta ina gatithio kana ithi o ria iri woni waku no wafata muno ko wa Gikuyu TV no tumenyithie nginya kuria kwa Gikuyu television ni Facebook ituria kwa jitoka mawanya guthie tutituna mbere na tafarira ya Gikuyu roshi ndugathi hara yoke twambe turihe biro itiganite thutha cio tuko tugicukina maria mari thiini wa gatheti roshi-ini rwa umuthi. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Emmaus Properties riu tukureheire Emmaus Prince View Makutano na iria ni gated community o ndagika 15 kuma Makutano town. Migunda ino ikundu gukurite wega niamu ni hakuhi na Nyeri Nairobi highway nerirako ita dual carriage na no kilomita 3 kuma Kemiri University na kwina mai thitima borithi thibitari na mautungata maria mothe mabataranagia hari muingi. Ririkana migunda ino ina ready title deeds na ikundu kwega ungiaka kurima na maundu mangi maingi. Thogora witu ni mubacirire niamu 50 by 100 no ciringi 350 nuthu eka na ciringi 750 peke yake, na no wigirire deposit ya gicunji gia 10 harĩ 100 na yo balance ukariha na kahinda ka mĩeri 6. Ni undu wa horo makiria tucerere Roysambu G-Well Complex kung'ethanĩra na TRM gorofa ya kana rumu namba 404 kana uhure thimu ino 0710 455 421. Emmaus Properties, unlock your future. Invest with us. Optiven, we have been in business for the last 20 years. We have empowered over 7,000 people get houses, somewhere to call home. Before we started Optiven, I had tried 15 businesses that failed. Thank God that I met Equity. Not many financial institutions that really trust, entrepreneurs or startup. Equity Bank was able to trust a startup called Optiven, and today the ball game is different. We are targeting now to borrow 5 billion by next year. This year, the year 2020, has been an amazing year until we had the first case reported for the pandemic. Customers were fearful. We have the loans to pay. You have salaries to pay. Equity Bank was asking us, how can we be able to help you as Optiven? And we are very thankful because Equity Bank allowed us a moratorium of 2 years, and this has really sustained Optiven as an organization. If that did not happen, we could be joining the other 75% of the businesses that are struggling across the country. Long live Equity. We value Equity Bank. Nenda kugeithia we mwega uhoro waku mwathanie goco nĩnjũĩ no kũmenyereire nawe kwĩhoka no mwĩhokete naguo wĩtĩkio no ũnyitĩrĩire ona kwaritũha ndũkanetĩkĩre kũrekia tondũ wĩna Ngai ndũrĩ wiki. Ndakũgeithia we mwega njĩtagwo Shirũ wa GP na riu no hote kwigwatira skiza tune yo ya ndure wiki tondu ni mandure wiki ona ihinda-ini riri ndure wiki ukuingira thimu-ini yaku uhihinye *811*20# wigwatire rwimbo rwa ndure wiki thimu-ini yaku kai twakurathime tondu wa kuni support no thereme mwihoki Ngai akoragwo na kirigiriro ati no gukwagira Makomo kinyithie mahoro kũrĩa tũngĩakinyire wĩ wiki akomeni matuĩke akwendi arĩa makonyereire magũtĩre kũrĩa wĩigagĩrwo ku atũme makugĩre eminapo kũrĩa wĩingatĩtwo makuona maine ũkĩonang'ania gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene ũkĩonang'ania gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Kuma ka Mwangi nginya kia Mwangi Gatundu urakora Kangi na Mwangi makiuga Gikuyu TV irahenia ta mwanga muwe. Kuma Soweto Kayole
haruruka nginya stage ya Rasta urakora Kayole makiuga Gikuyu TV yakitie full light takanyaga. Kuma kia Maiko Nyairobi kwa Maiko Githunguri rigithuka kinya kia Town Gikuyu TV ehiuhite tathandi wa munyuko kwa bata irema cia thabatha Murang'a wahumukira keno urakora no ikeno cia Gikuyu TV. Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Nema tambiririe kana ticiokererie ndagĩa na mugeni niwe turaranga kĩara kĩhao gwa kĩnjĩra harĩa gĩcerero nĩ ũndũ wa mathaa tu matwambĩrĩrie nake thaa 2 no wega itithiĩte mũno makĩria kaba gũcererwo handũ ha gũgĩtĩra nĩ thaa 2 na ndagĩka 13 cia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tauka maũthũmbĩti mugeni mũno makĩria nĩ mũtongoria wa mũingĩ na mũteti kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo kũrĩa Kabete constituency ya Kabete ward ya Muguga itora retagwo Kiamba nĩngatho kũrĩa uma kũhana atĩ kũu gũtina kaũru maũndũ mothe tũroiga kũu Muguga no thũmbĩ na rũguo nĩngatho tũkĩendaga gũke nĩgetha twambe tũhinyie marĩa mauma ngathĩti-inĩ na herũgano ngwendaga njigue woni wa andũ na ngĩiguo nawe ũrĩa ũkĩnjĩra na kiana kĩrĩa kĩarĩ gatagatĩ ka Deputy President William Ruto mwaka-inĩ wa 2013 magĩthiĩ ithurano-inĩ kĩronekana ti kĩa gũcoka. Kĩracoka ngathĩti ya Daily Nation ĩtwathoma rũgano rũrũ yatũmenyithia here comes ICC trouble for DP Ruto. Wakiri Paul Gĩcerũ na ũrĩa werĩkanaga atĩ nĩanyitire itemi rĩa mwanya mũno makĩria harĩ gũkorwo akĩhenereria na kwaria na amwai arĩa mandĩkithĩtie ũira wao na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ rwa ICC kũgerera Fatou Bensouda nĩanĩrĩire kũrĩ ICC mũthenya wa ira. Twaya gũcoka harĩa baraki ũhoro ũcio nĩ ndĩrawonire na ndĩrarigwo mĩaka 5 wakiri Gĩcerũ atũrĩte kũ ndĩracoka ndĩrona angĩkorwo hĩndĩ ĩno nĩguo oiga etware kĩũria kĩmwe kĩroka rĩrĩa hihi mũteti kana mũtongoria wa thuti ya wĩra ta atori manakorwo makiuga atĩ Deputy President ndagakorwo ballot-inĩ 2022 kĩũria kĩrĩa kĩreyũrire nĩ atĩrĩrĩ kaĩ harĩ ũndũ hihi atori oĩ ithuĩ tũtoĩ tokorwo ĩno nĩ time gũkorwo harĩ ũndũ mũbange hihi Deputy President cira wake ũcokio na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ no harĩ ũndũ mwe ingĩenda kũgweta bwana Kamau wa Nyagũthiĩ atĩ ũngĩcoka Bible-inĩ he mũndũ wetagwo ndĩkanetagwo Naamani wathondekeire mũndũ gwĩtwo Mordekai gĩcurĩrio handũ gũcurio aitwo no unfortunately tonake Ngai nĩatonaga maũndũ ũrĩa kwenda atĩ gĩitĩro kĩu Mordekai athondekeirwo ũrĩa wacokire gũitĩrwo hau mwenyewe nĩ ũcio wagĩthondekete koguo no njĩre mũkenya wothe angĩkorwo he mũkenya kana he mũteti wothe kana he mũtongoria wothe ũrabanga maũndũ ma ICC macoke makĩgiria ũrĩa William Ruto akarũgama president agakorwo ballot-inĩ amenye irima na itũra rĩtinjagwo rĩrĩkũ ono ngĩthoma ngathĩti-ĩno hakeheria Daily Nation ĩrauga the lawyer who could ruin the DP's plan for 2022. Haya no kwa mwandĩki nĩ arona ũrĩa ndĩrona hihi kwa ũkorwo kwĩna njĩra ĩyo rauga kwa ũkorwo kwĩna ũteti wenda no nyone ũteti mũno no ĩtondũ why andũ moigaga na with a lot of confidence ĩrĩ wakorwo nĩ mũndũ ta atori akorwo nĩ mũndũ ta Mũrathe makoiga na confidence nene mũno nyinyi ata Ruto atakuwa kwa ballot 2022 kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ tũya tuoriti Mũrathe tondũ ona twamũigua agĩthiĩ handũ kanitha-inĩ na ti mũndũ wa mbũgũ atĩ nĩ arĩa makĩona maũndũ koguo tũkorwo harĩ ũndũ mũcore no na kũreke gĩkwĩre plan cia andũ nĩ ithiraga mũndũ nĩ abanga mũthenya ũmwe mĩbango ĩgakorwo nĩ yatharũka na ecirĩtie mũndũ ũngĩ gũikia irima akarĩgwa koguo niĩ no kwĩhoka na hoe mũno gũtigakorwo atĩ nĩ Akenya o enyewe
manyitetwo ni mundu ati makigeria kurugamia mundu umwe macokia macira maya na mahoya mahoetwo hindi iyo na mbugiririo nene ni andu acio marekirio kungicoka gutuike tondu reke ndetwitari Ruto agicokio kuria thiini ona Uhuru ndari haraihu naho twagucokia bururi ringi tugietha kihonia gia kurehe bururi hamwe twagucokia bururi ningi haria twari miaka ya nahau kabere niwona giko gikihonia kiriku gutwara mundu wa Kenya ICC bururi urahonera kuneana andu aitu njama gacirithio nja na twina magoti maitu ri haha ona hatiri horo wa bridges na ati cirathondekwo kana ki haha ni tumite total evil ne oru mutheri koguo haha gutire mundu angikuhe mundu mu Kenya ucorete horo wa macira ma ICC macokio ni kuonania mundu ucio ni thu ya Kenya mundu ucio ni thu ya economy itu na mundu ucio ti patriotic kana tuingire mamegie BBI muthenya wa ira atongoria ni maragicemanirie ni kuona ngatheti ya The Standard irauga BBI door slam shut ni ciigie uria maundu mothe marathie ni kuona all system go led by Uhuru and Raila MP say no to further changes in the report. Team roll out 224 days implementation plan to culminate in referendum by June. Collection of 1 million signatures to start. Ruto allies locked out of Naivasha retreat cry for plan talk to shut way forward. Nishigie Raila Odinga na ciigie uria kurakihanire muthenya wa ira ukirikana ati maundu maria marakirikwo uria muthenya wa ira nimo maracungiriria andu gukorwo magitwaro thiini wa maundu maya hihi tukiariria maundu maya bona kama uthumbiri urona haha maundu maya ukorwo magikara atia rikana muthenya wa ira atongoria mari thiini kule Naivasha ni kurerekania gutie gatisha kegie aria marauga ati tuhingure weru tuthondeke maundu mahitia maria manene muno mangikika ni kuhingiriria andu aria angi angikorwo katiba ino iretwo BBI Building Bridges Initiative kungituika ati no ituike ati ni ahingiriria mukenya ona umwe tiga mundu ati ura support William Ruto tiga ta William Ruto ariwe DP ona Wanjiku uria waharia the few uria utari wira ona Wanjiku ucio utaronagia kuria ena right ya kuga reke jathwo o reke watho uria urajatha guikare u koguo mundu wothe ureciria ati kuhingiriria andu aria angiri no nyone yakihitia muno maya mangi mothe masignature ni moke tucineane maundu macio mangi matwarwo bunge maundu macio mothe ni mega no urejikara ngiuga kaingi ati ikonia rimwe ria waru no rithukie ni waru imwe tu no kururugite ngima nyingi muno no gatata kama maguta matawa gathukie riu koguo na haha katiba eno undu wothe urekwo no ukorwo mwega muno no riria kuretwika ati Kenya kuri andu amwe matari part and parcel ya guthondeka katiba eno hau no ho thina urioneka na nitirikite kuga bwana Kamau ati mundu wetwo Uhuru Kenyatta the president ena nafasi ya ku break record ena nafasi ya wakarigasi na negweka atia agihota guthondeka maundu arehe constitution area itego contest andu wothe tuge yes ina niyo ligasi ria tari yonekana eto mundu ne geragia gutiga ritwa ni korwo ni mundu twaragia nake tene ni twakionanaga uguo no riu ni akinenehire no ni ati korwo no hote kumuona kana andu aria maragituigua ona me hakuhi nake kana onake akorwo ni aratuigua ni ati tathondeka legacy tareheria andu constitution making itego contestwo na no tumaundu tunini kurani ndio kwenyia hanini kurani ndio kwenda bururi hanini kurani ndio gutuika patriotic kidogo tumaundu tutu ni tuthondekwo bwana kama uthobekara na tukiaria na njira iyo ya kurora undu na rithoria mwanya ri bururi wina ihenya kwina iyo agency ya gucenjia katiba ndiko na jalu kula tukano kinyacenjio before June next year haha ugwati ni umwe riria riothe Kenya gwatuo guthio ithurano ni ati ni makorwo magiciria gucenjia hana hare hangi ungirora kila wakati twara Kenya 2010 twacenjire katiba ni ndu ithurano iria ciarĩ 2012 2013 ungirora ni twetwo ithurano cia 205 207 205 ni gwacenjirio katiba
riu turorete 2022 riu 2021 marega tucenjia katiba ndire na thina wa gucenjia katiba no gutire na agency nie no nire nyonaga iri priority itagirire priority ire Kenya ndagikeno ni horo wa covid andu matigikone uko manakua mutahika gudagi koraruga maharia akoiga tigagai micemanio na yano ne thirikari ire aratongoria ikiuga bande eno enge ne lokai negetha tusaine andu milioni 1 BBI maje ma campaigns one DP nake bande enge hustlers wheelbarrow katiba no mwake erorwo riu nona na andu ayothe neta thoko ya kihigicano nirona thoko ya kihigicano bana thubi no tushoke haria turari thini wa ukiririkana watho uria wa ugayanio wa kigina kuria bunge ya Senate kurarikana uria kurari na ngucanio waya gucoka hau tungi akwimenyerera hari maundu ma mengi kuri na ya maona andu mangi ndire ndatuika senator kana MP ni kurora turorete hau ngai atukinyaniria no ne gutuikaga ona rimwe twana igwa makiuga te maheo kinya 10,000 na makahero kioro na women rep wa Kiambu ndani gwa kiwe tohoro ucio te maheagirwo 10,000 kioro riu haha no kwage kugia na ngucanio nene tone njue he mbeca hihi githondeketwo muregani wothe ugikenagirwo milioni 1 ri na andu ayo aigia nenda cia matwarite hau no kuru ni kuri patriots tore twari na andu ta Mativa uria twari na andu ta Shikuku uria twari na andu ta Muite uria twari na andu ta Imanyara uria twari na andu ta Kiraitu ona andu ta Raila riria mari na Orengo riria mari riria maruagirira biathi matena maundu maingi matanamenya unene wicama ndirakwira kungigia na ngucanio nene muno tondu no ndigucanio ndingiona bata wayo o kwirana hano hena thina nituthondeke hano hena thina nituthondeke bibia yoke hitukite na njira kwenda kuga tha ici tutwina aria tungita revolutionary leaders tha ici ni Kenya uria ikarite ri na ne the yothe uria rathie ri andu ingiru matongoririo ni nda ciao ndirakwira ngithie taru wahota kuona taru ngiuka haha ndirona haha ngira mundu lift nina parking niweka wapi okunyoneria ni haha ori ukaigwa ni njira mzee unania charge kwa kuma kinya kana ga gicagi ito taithere kitenda gukorwo tukingira utetini ri ugo na kinya kana kanino gatikinyite miaka 5 ukaraga we cia maitho kila mundu eti cia maitho riu bareti cia maitho na riu maitho magaithio makinenehaga uria andu maraneneha riu ona bunge itu no njuge riu tutiri na andu akuongoza revolution kuri andu marauga ati ringi hari president mayoti yake araugire ni kuri bururi hamwe na gwetha kihonia kia iri arauga ati ni bara cia ithurano ouga miaka 5 tuthia mwaka ungi umwe tuli thini wa siasa economy na igatuba tugithina cira gaka turagera kegie kuhingira andu amwe na ugithoma ngathiti ya The Daily Nation ni irauga he senator wa Kakamega Rito Cleopas Marara arauga ni arahingiririo nja wa kuingira mucemanio ucio wa Naivasha akiuga ati ni arakoragwo akiregana na maundu megie ugayania wa ite 70 iria iheanetwo njeru cia ubunge oho ni araregana na maundu megie mahinya ma Senate akauga nikio arironda kaingĩ tondu arironda retetwo arite mucemanio atetetwo tukikinya haha tuingire referendum ino turenda guciraka turenda kugera ka us versus them kwa hiyo korwo bururi ningi tugicoko haria turenda kuhonia hegie bara cia ithurano ni akorwo he mundu nyonaga ehenetie na woni wakwa mkuhi na munini akorwo he mundu Kenya ino wihenetie it's one Uhuru Muigai Kenyatta kwihenia ate katiba ya cenjio ate urumwe ni wacoka taru ni ukuona ruriri rwa Gikuyu ndiruhuthire ni ate ni ruracokire hamwe na ruriri rwa Mujaruo tondu wa Ndeiri no ungirora ruriri rwa Mugikuyu ni rurafunja uhusiano na ruriri rwa Kalenjin koguo ni kuga atia ni twakambiriji ino ni twamomora eno ingi riu ona ithurano ndingite bagikona marahingire ucio raiga mararajari iko urumwe wiha he mundu mwe ni wa Kenya ena kibandi
ena kura ona ni athuritwo kwao no ni athie thiini wa event ya guthondeka watho uria uramwatha erwo atiriri we nduri mwite riu ni ati ugo riu andu amena woni ngurani bona kama uthobiri mai ukorona magithikiririo mana ta Kenya maga guthikiriria riu togo tukigana yes and no magiaga guthikiririo meguthi fande no engi giciria taru deputy president agakuigwo biu we na timu yake either ni makahota ingiciria nao meuga kwi Wanjiku mere Wanjiku katibeno tijega haha na haha riu uria watuiguithia muno ri niwe tugakirumirira no ni kuria ingithaitha aria maratongoria BBI ni kama guthondeka handu atwahane ta ithurano igiri tweka ciumanite thutha 2021 next year to the referendum 2022 to the ithurano na no maroiga bururi uyu nduri na mbia marigitari no marakaya tiarihe o mundu wothe ni aroiga mbu Kenya ni harire no tarabeci ciranangika itungithie referendum itari contested tungisave mbeca cigana ta Kenya na na twitariyo katiba ino yoko gwihana andu ingi tukamirega ona tani hari ugathi no igithondekwo hanini uguo ri ikiri katiba njega no ina maundu maingi mega no hari gathina gatishaga kalero kanarega kuhingurwo bwana kama wati tondu kaya kuhingurwo nao interest nyingi ciuke nacio ciambe icerithirie mutaratara noguo ndakwira wina timeline kweli kana muri wadala twa dukote kiteli ferada drone hii takio magikoro maretigira interest group cia ukoro cikingiha kwa ukoro tukuhingura gatisha kamwe tukore kwi na AB kinyate drone ha tari ho marauga marahanywe timelines no atire timeline ya guthiku referendum ya guthiri referendum tomo haka we call referendum that's one tomo haka ithurano no cicika tibaini ati no haka ciko 2022 referendum ri ni kindu ya kuingirwa tagataine kau ko gutiri na ihenya 2 no maige akoni 10 days ona makiri na mawakiri kugie na grupu nini ya atongoria mathie marore mapolish uruju takire honorogeria taru magiri tano kuna retreat wera ni Naivasha korwerari andu anina nini na metete both sides mathikiririe orojo athiko cigire magire na answer kai hediria katiba ya tene gitwa guthondekwo ri ndiria kwagire na ngucanio nene gititomathire Naivasha mariuka na presidential system kai mani ni thiko cigana ni wakireke ni kifua ni mwitio ni upambe maracaria upambe utari na bata ero raira akiuga sasa mimi nimeshika Uhuru Kenyatta na Uhuru Kenyatta I'm the president adora mama lisaidia ni ndithwe kuru tu mundu agena kumenyihia bas kwa hiyo ukoro kwina andu mena interest kado president arauga we interest yake ni thayo na kurehe bururi hamwe kwa hiyo ukoro kwina andu mena interest ige cia mathafu ma 2022 thini wa nyamwe na kira thukia maundu mothe mundu wanya guthie tariki atari interest ndirakwira tari ukorwo Uhuru Kenyatta William Ruto Raila Odinga kora moikarathi moranie morie William Ruto ithu turaigona nikikira kuhinga maria tatu magiaria meibithane na mete andu amamere twagera njira ino no ru tondu kila mtu ena andu thutha wake aria mareciria taru nukuona andu mane meciria ati mundu ati tondu mukuru no akue mbere ndiwota kuona ndo namagite Raila thutha magicia ni akurite koguo mundu ageciria ati Raila thengari ni nie guti cover abaja bakaga gukua gatura hau riu mathabu macio mao magwicariria na rangi aria methutha taru wa Uhuru Kenyatta marigao atigitio mwaka umwe nigetha thenge nigetha ki na ithu tuti cover riu nikirona akonta neno tureta imperial presidency eno erehetwo ni BBI eno irahe president inya muingi makiria eno riu he mundu urenda gwikarira giti kiu ekarire kina hinya no na kiru gori ta president we no ha mundu ni ndona genuine Ruto ti genuine mundu gwetwa Raila ti genuine the only genuine person ndona ri Uhuru Kenyatta na yo koroni aratikirwa advantage ni interest group iciro ciere tondu laki wele ciciro ne kata cira converge hari mbere kana iracemania hari mbere ni ndo wa 2022
na gicitemu ate nake group icio to ciarĩ tondũ nake harĩ ga group kamumĩte thutha gakamanda ndĩ nake mũndũ aga gũthurwo no ecirie rĩu atĩ haha nowe Mount ya Mount Kenya tarĩ o kũnengererio na matiũĩ nĩ megũtũkora no interest cirĩ ho na interest ici nĩcio tondũ ta rĩu ũmũthĩ the president angiuga gũgũthiĩ ona nĩguo kũngĩthiĩ angĩgarũra Raila mwĩre haha ataga gũthondeka ũhoro nĩ wĩikare ndirakora nguko nĩegwĩtĩkĩra anĩgwĩtĩkĩra agĩtagĩra nutwa mwĩre haha ĩtĩkĩra nawe haha nawe nĩ ana haha ũguo nĩguo kũngĩthiĩ tondũ ũcio nowe akorwo that is if ndarĩ na interest ya gĩtĩ 2022 tondũ rĩrĩa tũronaga BBI rĩ you know niĩ nyonaga BBI ĩgĩthondekwo rĩa mbere rĩrĩa yahetwo prime minister wĩna hinya mũno niĩ nyonaga hau tarĩ na interest no rĩngĩ ona arĩ ũrimũ agĩcie no atuĩke prime minister wa gũthurwo nĩ president nĩ ũndũ ũtarĩ na interest nĩguo ndĩreciria rĩrĩa twambe tũingĩrie nĩ wagĩte nĩ mũthuri ndona ndũmĩra message ya etagwo Dan auga geithia mũthuri ũcio nĩ aragĩcira wega nĩcio twakorwo akĩrĩ mwena ũcio ũroneka tũkĩrĩ no ndikĩ mwena waku nĩ ũrĩkũ no ngũcia wendekire ndĩrona nĩ ta ũrĩa andũ arĩa agatagatĩ ũretha peace niĩ ndĩretha peace ndũigua kinya rĩtwa rĩakwa nĩ KT kama ũthũmbĩ kabathayo hakĩrĩ ũndũ gacĩra nĩ kau gacĩra tarĩ gathayo nĩ ngatho tũthiĩ na mbere kũandĩkĩra kũragwo Gĩkũyũ TV kũgerera 0721893311 kifungo mũgwanja igĩrĩ ĩmwe inyanya kenda kifungo ithatũ ĩmwe ĩmwe nĩ gũcira tũracira ti cira kana ti gũtũ tũratũcira no kwaranĩria tũraranĩria cira rĩ no tuogo nĩ we Mũkenya na ithuĩ tũrĩ o part ya Kenya no rĩu haha wone witũ mũno ndũkoragwo ũkĩyũkio mũno waku wĩna bata mũno makĩria ta Mũkenya we ĩkorwo nĩ ũthomete riboti ĩno nĩ horona ĩngĩ gũkorwo ĩkĩrehe thĩna na kana ũrona no ĩthiĩ ũguo ĩthiĩte twambe twĩke referendum nĩgetha tũcoke tũrore maũndũ macio mothe tũrauga kana interest group ici kama ũthũmbĩ arauga o mũndũ ena gacĩra gake aretha ga 2022 rĩ twambe tũmathikĩrĩrie kana twambe tũrike thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gĩa ũteti tondũ BBI na referendum hatirĩ na njĩra ĩngĩ nĩ ũteti thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia biũ twambe tũrĩhe mbirũ cigana ũna cia thitima cokererie mwena ũyũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa wĩ ũraria tũkĩrĩkagĩrĩria marĩa me thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ ithaa-inĩ rĩrĩ Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Golden Dreams Land and Properties Limited arĩa nĩ endia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ magĩkũrugũrĩria project yao njerũ nĩyo Golden Plains Matu buroti rĩrĩ mwena wa Masinga Matu na irĩ hakuhĩ na wabici cia kũheana motungata ma mũingĩ buroti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 100,000 kũrĩ we ũragũra cash money na ciringi 130 kũrĩ we ũrenda kũgũra kahora kahora ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 3 nginya mĩeri 6 nĩ kũndũ gũkũrĩte wega na kwĩna ũthii wa na mbere ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie nĩ amu ceceni ya borithi ĩ hau hakuhĩ kwĩna maĩ o ũndũ ũmwe na thitima kwa ũhoro makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town nyũmba ĩtagwo BD House ngorofa ya 3 igũrũ wa BD Supermarket kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Athuri muoragianĩrĩ we ũkoretwo ũnyihĩirwo nĩ hinya wa ũndũrũme kwaga ciana kũimba na gũturwo kiriniki ya Davidson nĩ mwĩcirĩtie na ĩkamwehereria mĩtangĩko we ũkoretwo ũnyihĩirwo nĩ mandachũ rĩu cokwo nĩ thayũ tondũ thĩna ũyũ nĩ tũraũnina kwa ihinda rĩa thikũ 21 na ũgathira kaimana ũgakorwo wĩ sawa oho no tũthondekaga mathĩna ma atumia ta fibroids na blocked fallopian tubes kwa ũhoro makĩria tũcerere Davidson Clinic Githurai 45 Q House thutha wa Equity Bank ningĩ no ũtũhũrĩre namba 0714008866
twĩ Facebook-inĩ, be 100% sure. Davidson Clinic, a happy man, a happy marriage. Nĩ ũramenya Kamuthi Housing nĩyo ĩhotanĩire bũrũri-inĩ harĩ wendia wa buroti kwa makĩria ma mĩaka 56. Rĩu twĩna project njerũ ya wendia wa buroti nĩyo Malafis 1 ĩrĩa ĩ barabara-inĩ nene ya Kangundo Road na ĩriganĩtie na Joska, Ruai na Kamulu. Project ĩno ĩ ndagĩka 45 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na kilomita 8 kuma Malaa Shopping Center. Nĩ tũthondekete barabara njega cia gũtuĩkania na nĩ kũndũ kũhoreru ũngĩaka mũciĩ wa gũikara kana nyũmba cia biacara. Nĩ twagĩkinye nguga nĩ kũndũ kũraihu. O haha we nawe ndĩkĩ. Handĩ handũ hakuhĩ. Ndagĩka ndũngĩni na action. Rĩu ithuĩ ta Kamuthi Housing rĩ. Tondũ makoretwo kuo ihinda iraihu na nĩ tũĩkaine. Nĩko twamũrehire kũndũ mwena wa Kangundo Road. Gũkũ gwĩtagwo Malaa. Project ĩno ũkĩona ũguo rĩ. Ĩte nginya mweri ũmwe. Kuma yambĩrĩrio? Kuma yambĩrĩrie. Na already tweretie 30%. Mũgũnda ũyũ tweretia na thogora wa thĩ. Tukawendia eithi na 450. Eithi nĩ 50 by 100? Nĩyo 50 by 100. Tukari na 450. Ukambia kũrĩha kanini o kanini. O hanini. Twakuhe ihinda rĩka atĩa? Gũgakũrĩkia. Gakũrĩkia. Warĩkia rĩ, weka ta mũndũ ũyũ. Ndũyũ kũrũkĩrĩaga wĩthĩ. Ũkũrũrĩaga wĩthĩ? Woka haha. Ukaugaga na tũgondu tũigana ũna na ng'ombe nyendagĩria arĩa maregire kũgũra karia nditoka cigĩtarwo hĩndĩ ĩyo rĩ makomage gwakwa ngĩmakomborithia 50 by 100 residential turakwenderia 450 nayo 40 by 80 commercial tugakwenderia 480. Warĩha deposit ya 30% ũkĩgwatĩra buroti na balance ũkũrĩha mdogo. Wĩhĩke tondũ nĩ tũratwarana kuona buroti ici o mũthenya wa Jumatano na Jumamothi. Tũhũrĩre thimũ wobici ya Maziwa 0724 220846 kana wobici ya Thika 0701 632511. Kamuthi Housing, green development for wealth creation. Nenda kũgeithia we mwega ũhoro waku mwathania goco nĩnjũĩ na kũmenyereire nawe kwĩhoka na ũmwĩhokete naguo wĩtĩkio na ũnyitĩrĩire ona kwaritũha ndũkanetĩkĩre kũrekia tondũ wĩna Ngai ndũrĩ wiki. Ndakũgeithia we mwega njĩtagwo Shirũ wa GP na riu no hote kwĩgwatĩra skiza tune ĩyo ya ndũrĩ wiki tondũ nĩma ndũrĩ wiki ona ihinda-inĩ rĩrĩ ndũrĩ wiki ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 20 hash star 811 star 20 hash ũgĩgwatĩra rwĩmbo rwa ndũrĩ wiki thimũ-inĩ yaku. Ngai twakũrathime nĩ tondũ wa kũnisupport na ũthereme mwĩhoki Ngai akoragwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ no gũkwagĩra. Makomba kinyithie mahoro kuna tajakinyire we wiki akomeni matuike akwedi aria makonyeraire magotie uria wĩigagĩrwo Ngu atoke makugĩre mina kũkũrĩa wĩingatĩte makuona maine ũkĩonang'ania gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene ũkĩonang'ania gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũngĩhota kwĩgita homa ya COVID-19 na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere, ũtheru. Ikara ũgĩthambaga moko mahinda kwa mahinda na sanitizer kana thabuni. Wĩtheme kũhutania na mũndũ mũno makĩria na njĩra ya ngeithi kana kũhĩmbanĩria. Ikara haraihu na mũndũ na mũno makĩria mita 1. Wĩtheme kũhutia maitho, kanua ũtethambĩte moko. Rĩrĩa ũkũmira hũthĩra gĩtambaya ũngĩhota gũte thutha-inĩ ũcio. Na mũno makĩria ikara mũciĩ na wĩtheme handũ hena mũingĩ nĩguo ndũkanyitwo nĩ homa ĩno ya COVID-19. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.
ndaika itanyihire mirongo iri na ni ndaika 18 ciokoro tukihinya maria mahanekete bururi-ini muno makiria thiini wa ikireka ria mathaa 24 tobarire no ya ikuyu rucini ikoragwo iri ya gutigiria ni twakorwo tukirora uria bururi wikarite nigetha ukiambiriria no kiumagara ukamenya uria bururi waku maundu megie miathanire maundu megie uthii wa na mbere maundu megie ukuria utongoria mothe mareiga nigetha ugithii kuria guthii ugakoragwo ukimenya uria bururi uhana na toba kumenya maria maraire tugacoka tukarora maria megatheti-ini rucio tukatha mundu ungituteithia guthathaura makiria maria hi magikorwo mahithanitio hari maria mandikitwo nigetha agaturore na ritho riake na muthenya wa muthitwi na Kamau Thumbi kana etagwo Kabathayo kana KT umite kuria mwena wa Kabete na ajane kuria mwena wa Muguga ni wodi ya Muguga Kabete constituency nima na he mundu haho na kugeithia areto Festus Thumbi Maina oje araiga ate zake kuthamberere araiga araiga watu wakae chini waelewane ndio tupunguze utumizi wa pesa hizo walipe madaktari nema keba ngina kia mundu leita mweha wa Kinyau agekagio gatanga woni wakwa ni kuria mwaho uria uranyita BBI baruitikire kwaniria na mwaho uyu ungi matige obinafsi agikorwo BBI ni irateithia muingiri niki kiratuma mage kuiguithania na kiuria no kiu niki kiratuma gukorwo kwina maundu maya ma I versus me you me rewa no haria ukugwetete kana ukiuria ati ni undu wa interest ya 2022 and beyond na turakiro itiho reure mod jugire mundu tayo interest cio na thia siasa mundu ria wigite interest no one Uhuru Muigai Kenyatta aya ndio the maundu mothe taru ugithi kuria urengo na maundu maria maragia interest ciao ni 2022 ugithi kuri andu aria maretu ati nio njorua cia BBI akamanda interest ni 2022 matramenya ni makurire ugithi kuri andu othe mareciria either makaruga maite mathurwo makoma mena ritwa rega Peter Kenneth all of them aria angi mareciria atiriria kurigia na mashindano manene ma BBI o makorwo me bande ya Uhuru Muigai Kenyatta na wale angi tuthie bande ya William Ruto athie no ati aya ohoro cio gucoka thikinya 2022 ndege kwa boke kiama kinyitete handshake oria kiregitwo nigetha moke meciritie ni makwaiti uria twari hinde icungwa na irigo tuo exactly ndio tokorwo hana wa guthia kiama kingi ndio kuhane to uria taru Jubilee yarehire kare jeans na agikuyu kana gema hamwe kugia rwa ati nayo handshake neko kana BBI nekurehe wajaruo na gema hamwe nigetha magakirehe hihi mundu wao interest ya president ni araugire ni iria arauga ni cohesion kana cohesiveness unyitithania wa ruri wa Kenya ukaigua ni ndi mu Kenya na nikio marauga githa wa BBI ni arauga maundu megie inclusivity na nikio turerwa ati hara iguru ni hararamio na ni hararamitio nigetha tukorwo tureria ati kabira ni irona nyingi cie thiini wa thirikari akorwo muti thiini wa thirikari akorwo wi opposition ni ukona opposition ni ratongorio na uri uramitongoria thiini wa bunge na ni arakorwo well remunerated kugerera thirikari undu ni ukurehe na twita inclusivity na twihutie na itagwo divisive election kana ithurano cia gucindana hingo ciothe na nderu mundu anya guthiiri leader of official opposition ni aranidi tutinde tugithiri referendum kugia na ritwa prime minister tumucenjanitie na giti giki kirari kia andu ari riu ikara na leader of majority giki kia kimunya ni turanidi guthii referendum maundu maingi maria me BBI ni matirenda referendum marenda o bunge maikare thi na mahitukie maundu macio kuga ati ni gukugia fund ikaheagwo awards no iretwo award fund ni kuranidi referendum na Uhuru Muigai Kenyatta agweta na mabere agiciria ati ni karehe unity wa mbere ite ithano twikabira ithano Kenya koguo tari uri kwagia president ni rumwe agituike ni mugi koyo kana mukariti kana mujaru deputy kabira rwegi ite icio ni ithano tu cirahutia kabira ithano kabira ici ingi 40 ri
ciati goko itiko gwitare included koguo horo ha kiria ati andu mekuigua ati othe me thirikari ndiri tokyo irio gathio mukabira koya mundu kiria taru toru turia gikuyuri no ria wikarire gite taru gugitara miaka 15 ya Jomo Kenyatta utare miaka 10 ya Kibaki miaka 10 ya Uhuru Kenyatta iyo ni miaka 35 tukoretwo mugikuyu ena president kiria gite kia president no gite giki ni kiradeithia na personally gite giki ni kia Uhuru kwa Kenyatta ni kia mutumia wake twendete muno mama taifa Margaret ni kia Jomo wake na ngina wake na kafamily kau gake no riu ni ndingĩigua biashara yakwa akenya arĩa angĩ magĩthũkĩrwo nĩ biashara yakwa nĩ ĩthũkĩte rĩrĩa kũratũire kũingatwo Kariobangi andũ arĩa mararĩragania ti Agĩkũyũ majority rĩrĩa kũrathire kũmomorwo Ruai-rĩ nĩ kũratwĩkire atĩ president no nĩ Mũgĩkũyũ gũkĩmomorwo kwa Mũgĩkũyũ I mean kwa mũkabira ũngĩ kwa Mũgĩkũyũ nĩ kũramomoragwo rĩrĩa nyũmba cihingĩtwo cia wĩra gũkũ Rũthuri-rĩ nĩ cia Mũgĩkũyũ ingĩ na Kĩrĩnyaga arimi nĩ cia kabere cingĩ cia Mũgĩkũyũ nĩ iratigwo cioni koguo kĩrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka gũtuĩke atĩ andũ atano atĩ kana mwagĩa mũndũ wanyu thirikari-inĩ atĩ harĩ ũndũ mũnene ũgwĩkĩka tikugucĩrio no twĩku tũkĩrĩ na mũndũ witũ rĩu tũgucĩirio rũrĩkũ tondũ twĩna mĩaka 35 twathanaga-rĩ nĩ rũrĩkũ tũgucĩirio andũ arĩa angĩ magĩtua in fact nĩ kwĩrehera ũthũ ta rĩu ũngĩririkana hĩndĩ ya Moi hĩndĩ ĩyo tũgĩkũra-rĩ nĩ atĩ hĩndĩ ya Moi tuonaga Mũkalenjin nĩ wetho ya Kenya rĩu kũronekana Mũgĩkũyũ nĩ wetho ya Kenya hĩndĩ ya Kenyatta kuoneka Mũgĩkũyũ nĩ wetho ya Kenya rĩu Mũkalenjin nĩ atuĩka president agĩtuĩka nĩ wetho rĩu ningĩ nĩ ithuĩ once more koguo ona gĩtĩ gĩkĩ nene atĩ gũtuĩka atĩ kĩna president no wanyu-rĩ niĩ ndionaga kũrĩ na ũteithio nĩkĩo katiba yagĩrĩirwo gũthondekwo katiba njega Uhuru atheka tũgakorwo tũrĩ sawa hena icio ndona na ndona kĩũria kĩu kĩgiĩ twero tuheane ithori citũ kũrĩ signature cia kũnyita BBI mbaru na mũndũ yarũrie kĩũria genuine kauga niĩ ndirathoma riboti ona ndiramenya rĩu nĩ haha na nĩho ingĩgathĩrĩria andũ a mohoro tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrageria gũbabanuĩra andũ wathiĩ akorwo nĩ Gĩkũyũ TV ũgakora nĩ hetirwo mũndũ ũkaigua nĩ ageria kuga ũrĩa hana no nĩ andũ anini mũno mena iratathi rĩu mena kabuku kau kwa wakinya handũ atĩ Kamau Thũmbĩ kwa ũgakinya tũgakinya kura ya maoni mũndũ atoĩ nĩkĩ araingĩria kura kana araregana nakĩ majority rĩu kũrĩ andũ makoiga tondũ baba amesoma na sisi tumesoma na wao makoiga sababu Uhuru amesoma tumesoma angĩ makoiga tondũ Ruto amesoma tumesoma na haha nĩho rĩu Kenya tũgũwagĩra nĩ ũke nĩ thomo tondũ maroka magatwĩra nĩ njega ndũrehetwo yonere rĩu tarĩ mũndũ ũthomete agakinya class 8 agathiĩ amwe magathiĩ Kenya form 4 ama mena degrees gũcoka kũina rwĩmbo nĩ njega ti njega na ndarĩ arona na nĩ athomithirio nĩ nyina kana ithe mũndũ ũcio anataka tombo makofi kiumia-inĩ gĩkĩ rĩu tũgĩtigana na marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa BBI mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru nĩ kũrarĩ na mĩcemanio kĩhĩri kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ yaumire Mũrang'a ĩgĩtĩka Nyĩrĩ ĩkiuma Nyĩrĩ ĩgĩtĩka Kĩrĩnyaga ĩkiuma Kĩrĩnyaga ĩgĩthiĩ Embu kũu nĩ kwĩrarĩkĩrĩire mwena wa Chuka ya Deputy President William Ruto henda ũndũ arenda kuonania harĩ maũndũ megiĩ Mũgĩkũyũ niĩ wa mbere kana ground arageria gũtest we ona ti gũtest ground kũrĩ andũ maroiga atĩ Deputy President araheana indo nĩ tondũ wa 2022 no niĩ rĩrĩa ndarũmĩrĩra kahistoria gake-rĩ kinya ona ena university rĩrĩa manjirie kũgĩa tũindo mena Njirongũ-rĩ niĩ ndĩmuonaga akĩrĩhĩra andũ school fees kũrĩa ĩrĩ nĩ tũmaũndũ anjirie tene koguo nĩ tuge nĩ mũndũ mũtana generally no ningĩ rĩrĩa aroka gwitũ-rĩ harĩ ũndũ ũmwe ithuĩ tũrageria kwĩra atongoria arĩa me bũrũri-inĩ ithuĩ rĩu tũrĩ andũ agema nĩ tũrageria rĩu kuga rĩu tũhanĩte rĩu ta ndigiri ya Baramu kwĩ hĩndĩ yahũrirwo iboko na nĩ ndigiri ĩkĩrũgama ĩkĩaria ĩkĩũria Baramu wangũthĩra kĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Gema community ĩroria wangũthĩra kĩ rĩu ta rĩu ũngĩtara-rĩ wĩhokeku wa Mũgĩkũyũ harĩ family ya president witũ-rĩ ithe aciari itu makĩmũthomithia magĩũka makĩmũne gĩtĩ atekwarĩrio nĩ mũndũ mĩaka 15 akĩhurũka president ũngĩ akĩoya
oya ningi na ithu tukoni hithi tugimarite murwe oya giti ni twamutwara ni ani ICC ni twamuhoera ni twarira ni twarogama nake kiuria ni atiriri niki kingi family ino irenda kuma kuri ithui githe tibude kinyita handu gikaria wanguthira ki ni atia tutegete bare ya Kenyatta twagirwo ni kumika what ni atia twikite everything tungihota ni atia ungi urenda twike ndututigire bururi wina thayu ndutucokerie bururi witu wina economy njega ndutucokerie bururi ati mugiko atige kuonekana ni tho ya andu ari angi unity ino andu tumehurite Rift Valley niki kiratuma mundu wa Rift Valley aigue tongitiga gutari na thayu toria wakorire riu kira tungihoya uhuru ni ati mugikuyu gutirundu atekete bari ya Kenyatta and that should be enough. Tukirona regulator wa 2022 ri David Maina Kamanda akiuga Ruto aratengera kiwanja ewika na hili tora huthiri kuri huthira tondu tukiri TV ni natiriega tirito ri no urugirire kumuno makiria arauga aratengera mundu ewika ati na ni arasha ena mashabiki maramugiriria akona tari ihenya-ini na tawete utongoria undu uyu tugithie 2022 ri miezi tano niyo gikorwo ringi igitucokio haria twari 27 tungiakwimenyerera muno makiria nie no njuge mwiri itaga nyoko mundu ta Maina Kamanda ni athomithirio 2017 ati mundu ena bia nyingi muno na mundu ena maundu manene muno na ritwa reke rikaine muno kinyana korwe minister Kenya ino kamwana koimire na kuge gwitwo Njagua gakimugutha thichwa ona ageria kuiya kura andu othe makiuga na giki no tumire Jubilee akirwo wetigana kuri irio cia mwana nikuo Kamanda ngikoda athomire hindi iyo ri nigetha nyihie kwaria muno nigetha agie na heshima nini ni ati kuruma mundu gutigituongerera bakuri ya irio gutingiongerera thaburia tore Moi akiugaga koguo ri no nyende tugie na heshima na mundu wothe urarugama president ikungiuka ahotane ugirikana ni gwithoma tugithomaga riria muthee Kenyatta onekire ta kurina na ta guthia rathiri kuri group ingi ya Gikuyu yeyumbire ithondeke constitution icenjie katiba nigetha Moi ndagikarire giti na riria mafirire Moi gikarira giti ri maikiria mitingo gatati-ini ka maguru magithie kumuthaitha na Moi agiuka mundu mwe agicoka kigaruka agituika mundu muru muno kuri ithui Kamanda Ngai niwe uyi no gaikarira giti giki ithuĩ no gugathĩria tukagathĩrĩria na tuikie kura citu Ngai angĩkorwo athurĩte William Ruto ucoke utinde ukĩburuma ũguo wothe wahota gũtuikia handũ ithuĩ ũtekwenda gwĩkio we aria kiriako ndũkanarie ta Mũgĩkũyũ tondũ nĩ ũkĩambia ndũraria hakwa tukimũrĩkocĩrio rĩtirĩ America ithurano nĩ ũmũthĩ Trump vows to disapprove poll as Biden fight for democracy name Biden versus Trump. Ebona ko gikira tuwekea yeke America na kiore na kule kwera WhatsApp ni akoragwo na kandi akoragwo nayo akoragwo na kare ni gwejigwa aba era kare yeke thurano ri na nakyo gitire na muthako ni makunyitanĩire muno igukuhanĩrĩria kurenda muno ona hekiri kwigithwo ni cigithie round America ona makirwa ni ureciria political violence in America aya manenda BBI ona andũ arĩa manenda BBI gwĩciria ni America ni manenda ko build bridges nema eto nacio nĩ itharũkĩte muno nema no kuo ucio nĩ ndũratuonia atirĩrĩ andũ mathiaga mbere meithĩtie mbere makaja gũcoka thutha no ngĩeciria atĩ thĩinĩ wa America no gũtuĩke atĩ andũ no marũe nĩ ũndũ wa ciaca na nĩo twaraga tarĩ role model ona igwe tukirwo ne thuranai tandu wa America mathuranaga no marageithanio uyu no uyu no maraikarania makabi no ru makinyite handu hangi ha gutuconora ngubu ithui Kenya na ithu tiguthii that extra mile ya kurwa na ya kurumana muno no with people like Kamanda no Ngai atohonokirie nima gatheti ino kirora hani kona Uhuru pledges to push for reopening of Miraa market ne tukinya turete siasa ni of course BBI ni uteti na tukiuga ati BBI ni katiba no the ni undu umwe turete haria Buddhist shaba yo kuigira thini wa kwa icigo ni bari na wanene to kahwa haria ke uguo mateithika kama wanya guthithia hari ndugu ubakagia wa Uhuru Kenyatta muthuri uyu to ni tumwendete muno ri he dunia Kenya ri ukona ta tikara kumenya wega tondu riu ri
muthuri uyu araheana goodies ta mundu urenda kurugama ria gatatu wamurora musimamo wake ni no ndigo ni amatara muthuri uyu tondu ariri akiange kuheana goodies niwe wigitini miaka 8 mirane andu ake oria kahua kari kandu ake ni ate wikete ru nigetho twire ate ni ukupush andu akuga ni makapush ni aria maracerite reke araire mwigene makapush reke Peter Kennedy mwigene makapush reke Mwangi wa Iria reke Ruto mwigene makapush uikarire gite ndu gitafaba wandu era giciana ati ne kria ne kupush kugurwo thani iki ni maundu mamwe niki Kenya ino rero mathaa maitu ni guthira mathira na ndaikena muno ni undu waku hihi kiugo giaku kia muthia ni kiriko muno makiria hari a Kenya uta ni nyenda ari mukariria Wanjiku yes no gwikira kiratu giki yes ti atongoria maratu ya turegane kana twitikire acio ni meigite me kirathi kiao Wanjiku nwe kiratu giki no ugaharukia rero wana thiko cidaretwo Wanjiku bwana Kamau riu aretwo Wangio toretwo Wanjiku ria riegega riu ni undu wa kugionanio riu Wanjiku ni acenjetie ritwa aretwo Wangio koguo njaririe Wagio kugio ni kugio no ni ihinda riaku riu kurora maundu wi soba twina miaka 50 na kuma twagia wiathi ona mwana waciarirwo hindi riu ni mugima ni ihinda ria kurugama tutekorora ukabira ni ihinda ria kurugama tutekorora irathi ni ihinda ria kurugama tutekorora rangi tutue itua rimwe ringi-ini anene nigetha manjie gutuhe chimu in fact ya maundu mamwe marerwo makirwo saidi ino kana saidi ingi ati ihinda ria kwaria uhoro wa nene wagirwo gukorwo kinyete mwisho riu uhoro uri gukorwo kiario Kenya wari uhoro wa Wangio wari uhoro wa mundu munini twambatitie koguo no na ithu tungi force anene aya mari kuo matuthikiririe na matutie no kugasha na magari otohorithania umenye taru ungioya ihiga mwanake uyu wikie higa umenye ndukuhura njomo wa Uhuru ndari hau Nick wa Ruto ndari hau mwanake uyu ngi wa Raila ndari hau wikie higa umenye uragutha Wagio mwenzako rene hinda magoka akorwo kwenda kumaigua wikarire mucie akorwo kwenda kumathikiririe uhoreire no ti mucemanio ukabangwo wenduri waguo ugathie kurehe furugu kwagia bara ari ucoka uteithio nu we no kumia rekei tumachue rekei twicirie wega rekei Mukenya wa kawaida arugame oigesha ndikuhuthirwo ringi uru ni ateti nĩngatho na ndakiona kahinda kangi nĩndĩrĩgwĩta nĩnjigua arĩ mogĩcira wega gĩcira ta athuri maikarĩire handũ wega magĩgĩcira ũtekũrũgama mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ ũkenege tondũ ũciraga ugaga wa mwega ũciro ta wa mwega wa mũru ũgaciro ta wa mũru hau nĩ wagweta kiugo kĩa bata atĩ aya othe family ciao itirĩ hau ithuĩ tũramarũĩra nĩithuĩ twĩ gatagatĩ na nĩithuĩ tũgekĩra kĩratũ gĩkĩ nĩguo wagĩcoka kũrĩa mũgwa tũkĩgeithania na makĩgeithĩkĩrio haha na ndĩmere makĩgie na mahinda mega na marokĩrĩma gũkumia nĩ ngatho na nĩ hano ngatho gũcokio na nĩ ciegera thaa ithatũ irũgamĩte o wega ndirĩ na wĩkĩte ũkorwo na niĩ ngiuga ũhoro thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ TV rũcinĩ tuma na Kamau Thũmbĩ kuma kũrĩa mwena wa Mũgũga gĩcigo kĩa ĩyo nĩ wodi ya Mũgũga kũrĩa gĩcigo bunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu kaũndũ ndarigana nĩ kũmũria no nĩ ngamũria mũthenya ũcio ngĩndaigua nĩyo maraya maroya icigo cia bunge ithathatũ cia Central ũguo membere itũ mũno makĩria kũrĩa gwaitũ Nyĩrĩ ndona tũtirona onakĩ no wega tũgĩthiĩ na mbere gũcika mege riboti ya BBI ũrĩa kĩhana tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩigageria tũkĩrehaga ageni matiganĩte nĩgetha tũgatigĩrĩra we nĩ waigua ũrĩa riboti ĩno ĩrendekithia angĩkorwo ndũkĩrĩrwo na riboti ĩno nginyagia ũnjĩkĩre gaturumo nginyagia mũthenya wa rũciũ na cia thaa ĩmwe nginyagia thaa ithatũ cia rũcinĩ rĩakwanjĩte Kamau kwanya gũthiĩ ũrĩma gũkumia na nyene arogũtirũrĩra gĩthithi gĩa tha na mũno makĩria kũrĩa guothe ũgũthiĩ kũrĩma na kũrĩa ũkũrangithia kũgũrũ nĩgetha ũthiĩ ũkamathe ũngĩrotwĩka wa gũcemania na kĩrĩa we uratanya muthenya wa muthenya tucemani muthenya wa rũciũ wa Gĩkũyũ TV gĩa na muthenya ũtarĩ na kĩmandara. Gĩkũyũ TV,
Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Emmaus Properties riu tukureheire Emmaus Prince View Makutano na iria ni gated community o ndagika 15 kuma Makutano town. Migunda ino ikundu gukurite wega niamu ni hakuhi na Nyeri Nairobi highway, nirirakwo ita dual carriage na no kilomita 3 kuma